Nĩ ũndũ wa ciama nene nĩ ũratwara kumagia nĩ ũndũ wa karu waku we ndwaria mũkĩra mũkĩra icio kuma nyinyi-inĩ wakwa niĩ wĩ mwega wĩ mwega Jesu rĩu ũmũthĩ na rũciũ ndirĩ na ũndũ ingĩkiuga niĩ ciama nene ũkarikanie athuri ũkamahonokia anake na airĩtu we mũkĩra mũkĩra icio kuma nyinyi-inĩ wakwa niĩ wĩ mwega wĩ mwega Jesu rĩu ũmũthĩ na rũciũ mũkĩra mũkĩra icio kuma nyinyi-inĩ wakwa niĩ wĩ mwega wĩ mwega Jesu rĩu ũmũthĩ na rũciũ. Hallelujah, hallelujah. Bwana asifiwe. Mũrĩega rũcinĩ, rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, nĩ tũgũgũtĩĩa, nĩ tũgũkwambararia mũno, tũgũkũnenehia nĩ ũndũ wa ũnene waku. Ngai, thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhe mweke wa gũkorwo tũgomanĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ithe witũ wa matu-inĩ, rũcinĩ rũrũ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku. Twagũthaitha nĩgetha ũtũkirĩre mehia maitũ mothe marĩa twĩhĩtie tũkĩmenyaga na tũtekũmenya. Twagũthaitha nĩgetha ũtũtherie na nĩgetha, Ngai, presence yaku ĩkorwo ĩ hamwe na ithuĩ, ũtũtongorie na ũtwĩke wega na ũtũrathime na ũtũhithe o harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, amen. Mwathani arogocwo. Tũtanambĩrĩria service, nĩ ngwenda kuga twĩ ta kĩama nĩ tũkoretwo tũkĩmenya andũ amwe nĩ mathĩnaga mũno nĩ kwaga maĩ ma kũnyua me gũkũ kanitha-inĩ, na ũgatuĩka rĩmwe mũrigo mũnene, mũgathiĩ kũhoya maĩ ũgakora gũtirĩ mũndũ wa kũmũhe. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ tũragũrire dispenser na tũmĩigĩte harĩa wabici ĩrĩa itũ ya tene. Koguo hena dispenser ĩna maĩ nĩ mahiũ na hena ikombe. Rĩu mũndũ angĩkĩigua e hatĩka-inĩ, ndũkae gũthĩna. Nĩ twaiguana? Ĩĩ, nĩ tũmũbangĩte wega na nĩ njũĩ Mwathani nĩ egũtũteithia na nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere tũgĩtwaranaga wega. Rĩu ndakinya hau, tũthiĩ na mbere na service. Gũcũkũra kwa rũcinĩ, niĩ nĩ mwene nĩ njũĩ mehia makwa na ũhĩtia wakwa ũnjikaraga mbere o hingo ciothe. Igongona cia Ngai nĩ roho ũrĩa mũthuthĩku, ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte na ĩkahera, we Ngai ndũngĩmĩira. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamaguĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe, Ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte hamwe na tũkagomana, kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe, ithuothe tũrĩ haha, tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ, tũikare thĩ. Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgaturura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ, Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku. Ngai, kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa oririe nĩ ũhoro wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Na ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno, tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Ngai mwene hinya wothe, Ithe witũ wa igũrũ, Ithe witũ. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia kue no makĩria ndatige waganu wake atũre muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makirirwo mehia mao na mehererio. Nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe atũme tũhere nama na atũhe roho wake mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tũnyitanĩre ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo. Mwathani, tumũra iromo citũ. Ngai hiũha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru. Gocai Mwathani. Bwana asifiwe. Gwĩciria ndiĩrĩgĩte kũigua tũkĩina thaburi. Ũmũthĩ nĩ tũkũina thaburi ya namba 95, nĩ karatathi namba 4. O hau tũkũhoyaga na ihoya rĩa Mwathani tũtongoretio nĩ kwaya. Ũkani tũinĩre Jehova tũkenete. Twanĩrĩre ihiga rĩa gũtũhonokia. Nĩ tũthiĩi tũrũgame mbere ya Jehova tũmũgathe, tũmwanĩrĩre na thaburi tũkenete, nĩ ũndũ Jehova nĩwe Ngai na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe. Cianda ciothe imoko-inĩ make, onaguo hinya wa irĩma nĩ wake. Iria rĩnene nĩ rĩake, na nĩwe warĩũmbire. Moko make nĩmo mombire thĩ. Ũkani tũmũhoe, tũmũinamĩrĩre, na tũturĩrie ndu Jehova mũtũmbi, nĩ ũndũ nĩwe Ngai witũ, na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake na tũrĩ. Ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake, tigai kũũmia ngoro cianyu o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba, ona kũu Masa werũ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mangeririe, ingĩ makĩnduĩria na makĩona wĩra wakwa. Ngĩigua ũũru nĩ ũndũ wa rũciaro rũu 40, ngĩkiuga, "Aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao, na matiũĩ njĩra ciakwa." Nĩ ũndũ ũcio ngĩhĩta ndakarĩte ngiuga, Matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe, tene na tene. Tuikare thĩ tũthomerwo ithomo rĩa mbere. Ũka ũmũthĩ ũmwĩtĩkie. Kana Mwathani arogocwo. Nĩ tũgũthoma ithomo rĩa mbere kuma ibuku rĩa Gũcokerithia Maathani, nĩ mũrango ũcio wa 28, twambĩrĩrie mũhari wa 1 tũkinyie 12. Gũcokerithia Maathani 28 nĩ karatathi 250, Deuteronomy chapter number 28, reading from verse 1 to 12. Rekei tũthome. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ ũngĩkaigua uge wa Jehova Ngai waku na kĩyo, nĩguo ũmenyerere maathani make mothe marĩa ngũgwatha ũmũthĩ wĩkage-rĩ, Jehova Ngai waku nĩ agagũtũgĩria mũno ũnenehe gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe cia thĩ. Ti itherũ ũngĩkaigua uge wa Jehova Ngai waku, nĩ ũgakinyĩrĩrwo nĩ irathimo ici ciothe: ũrathimwo maũndũ-inĩ ma itũũra rĩanyu, na ũrathimwo maũndũ-inĩ ma mĩgũnda yaku, ũrathimwo ũciari-inĩ wa ciana, na ũhoro-inĩ wa mĩgũnda yaku, na wa rũciaro rwa nyamũ ciaku, njaũ cia ng'ombe ciaku, na tũũru na tũũri twa ndũũru ciaku cia mbũri, ũrathimwo ũhoro-inĩ wa ciondo ciaku cia magetha, na wa ndĩrĩ ciaku iria imandagĩrwo mũtu. Ningĩ ũrathimwo rĩinũkĩro-inĩ rĩa gwaku mũciĩ, ona riumagarĩro-inĩ. Jehova nĩwe ũgaatũma thũ ciaku iria igagũũkĩrĩra ihũũrĩrwo mbere yaku. Igooka na njĩra oro ĩmwe nĩguo igũũkĩrĩre, no rĩrĩ, ikagera njĩra mũgwanja igĩkũũrĩra. Jehova nĩ agatũma kĩrathimo gĩake gĩgũkinyĩrĩre gĩkoniĩ makũmbĩ maku, ona maũndũ-inĩ mothe marĩa ũgakorwo ũgĩka na moko maku, na akũrathime ũrĩ bũrũri ũcio Jehova Ngai waku akũheaga. Jehova nĩ agagũtua rũrĩrĩ rũtheru rwamũrĩirwo we mwene na ma o ma, o ta ũrĩa akwĩrire na mwĩhĩtwa atĩ nĩ ageka, ũngĩgatũũra ũmenyereire maathani ma Jehova Ngai waku na ũthiage na njĩra ciake. Nacio ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ nĩ ikona atĩ wĩtanĩtio na Jehova, nacio nĩ igagwĩtigagĩra. Ona ningĩ-rĩ, Jehova nĩ agagũtongia akũgune ũciari-inĩ wa ciana, ona rũciaro-inĩ rwa nyamũ ciaku, na maciaro-inĩ ma mĩgũnda ya bũrũri waku, o bũrũri ũcio Jehova erĩire mathoguo na mwĩhĩtwa atĩ nĩ agakũhe. Mũhari wa 12, Jehova nĩ agakũhingũrĩra kũndũ kũrĩa mũthithũ wake mwega ũigĩtwo, naguo ũguo nĩ ta kuga igũrũ matu-inĩ, nĩgetha rĩkuragĩrie mbura ĩrĩa bũrũri waku ũbatairio nĩyo ihinda rĩayo rĩakinya, na arathime mawĩra mothe marĩa marutagwo na moko maku, nawe. Nĩũkohoragĩra ndũrĩrĩ nyingĩ indo, no rĩrĩ, wee mwene ndũkohora harĩ cio. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Kwaya, goce Ngai na rwĩmbo. Appreciate choir tukĩokamaga ithomo rĩa kerĩ. Nĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Aefeso, Aefeso mũrango wa kerĩ, Aefeso mũrango wa kerĩ, twambĩrĩrie kamũhari ga thĩinĩ ga 11. Namba cia kuona na ihenya nĩ 1329. Aefeso mũrango nĩ wa kerĩ, mũhari wa thĩinĩ wa 11 tũkinyie 19. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, ta ririkanagai ũrĩa ũhoro wanyu watariĩ tene, inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ, ha ũhoro wa kĩmwĩrĩ, o na inyuĩ mwĩtagwo andũ mataruaga, nĩ arĩa metagwo andũ maruaga. Na rĩrĩ, kũrua kũu no ũndũ wĩkĩtwo mwĩrĩ na moko ma andũ. Hakĩrĩ hĩndĩ ĩyo-rĩ, mwatũire mwamũranĩtio na Kristo, na mwarĩ ageni ahingĩrĩrie na nja, mũtigatuĩke a ngwatanĩro ya Aisiraeli. Na ha ũhoro wa irĩkanĩro cia maũndũ marĩa meranĩirwo mũtiarĩ aho, na mwatũire gũkũ thĩ mwagĩte ũhoro wa kwĩrĩgĩrĩra, o na mũtarĩ na Ngai. No rĩu thĩinĩ wa Kristo Jesu-rĩ, inyuĩ arĩa mwaraihĩrĩirie nĩ mũreharehetwo hakuhĩ nĩ ũndũ wa thakame ya Kristo. Amu nĩwe thayũ witũ, o we watũmire ithuĩ twarĩ erĩ tũtuĩke oro ũmwe, agĩgĩtharia rũhĩrĩgo rũrĩa rwatũhakanĩtie. Naguo ũthũ-rĩ, akĩũnina na ũndũ wa mwĩrĩ wake, naguo ũguo nĩ ta kuuga atĩ nĩaninire watho ũrĩa wa maathani marĩa matuĩtwo. Agĩgĩka ũguo nĩgetha ombe thĩinĩ wake mwene mũndũ ũmwe mwerũ umĩte harĩ acio erĩ, na amaciarithanie ũguo, na ningĩ nĩgetha atũme matuĩke mwĩrĩ ũmwe, amaiguithanie na Ngai na ũndũ wa mũtharaba, tondũ wa ũrĩa aninĩte ũthũ naguo. Agĩgĩũka akĩhunjanĩria ũhoro wa thayũ, thayũ kũrĩ inyuĩ arĩa mwaraihĩrĩirie, o na thayũ kũrĩ arĩa makuhĩrĩirie o nao. Nĩ gũkorwo nĩ tondũ wake we, ithuĩ a iruka icio cierĩ twĩkagĩrwo tũkinye harĩ Ithe witũ, tũrĩ thĩinĩ wa Roho o ũmwe. Nĩ ũndũ wa ũguo, rĩu mũtikĩrĩ ageni na agendi, no nĩ mũtuĩkĩte ene itũũra hamwe na andũ arĩa aamũre, na mũgatuĩka a nyũmba ya Ngai. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Kana Mwathani arogocwo. Nĩ ngũmũhe ũhoro wa ũhiki wa Walter wa Mbote, nĩ mũrũ wa David Ndung'u. Kanitha wake wa mũciĩ nĩ St James Kĩhururu, itũũra rĩa kũrĩa Thing'atĩ, Nyathuna. Makĩhikithanio na Vincenza Wanjirũ, mwarĩ wa Florence Mũrugi. Kanitha wake wa mũciĩ nĩ gũkũ St Marks Mũkũi, itũũra rĩake nĩ Kagere Mũkũi. Kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũĩ ũndũ kana kĩgiria kĩrĩa kĩngĩgiria andũ aya erĩ manyitithanio na ũhiki mũtheru wa kanitha, ndarĩ hĩndĩ atagĩrĩirwo nĩ kuuga. Ĩno nĩyo hĩndĩ ya kerĩ ya kũheana ũhoro wa ũhiki ũyũ. Ũhiki ũyũ nĩ ũkanyitithanio gũkũ kanitha-inĩ wa St Marks Mũkũi mweri 11 February thaa 5. Ngai arorathima Walter na Vincenza makĩharĩrĩria ũhiki wao. Amen. Thank you. Nĩ tũkũrũgama na igũrũ ithuothe, karatathi namba 10, tumbũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, Akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkatoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩ Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Thara ya mũthenya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa ĩna thutha wa Epiphany. Rekei tũhoe. Ngai we ũĩ atĩ tũikarĩte mogwati-inĩ maingĩ na manene, na atĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ithuĩ ciana cia Adamu twagĩte hinya, tũtingĩhota gwĩka wega. Ĩtĩkĩra gũtũhe hinya na gũtũgitĩra, nĩgetha tũteithio nĩwe mogwati-inĩ mothe, na tũhĩtũke magerio-inĩ mothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũthiĩ na mbere na kũhoya. Tũhoye Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane. Nawe tũngĩkũmenya nĩ ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie hĩndĩ ĩno tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe. Tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa mũkuo witũ wothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene. Nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire, tũgũgũthaitha ũrore na tha ciaku president witũ na minista ake, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete mahũthagĩre hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe na gĩtĩo na ũgitĩru ona ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, we wiki wĩkaga maũndũ manene marĩa mageganagia, tũgũgũthaithĩra bishopu aitũ na andũ arĩa othe maroraga maroho ma andũ na arĩa maroragwo nĩo, ũmaikũrũkĩrie roho waku magĩrĩre wega, na ningĩ nĩgetha magũkenie ma maitĩrĩrie imĩrĩre rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio Mwathani, nĩgetha mũtũthaithanĩrĩri na mũtũteithia Jesu Kristo atĩo. Ihinda rĩrĩ nĩ ngũria praise and worship team metĩkĩre mokĩre matũtongorie na nyĩmbo cia kũgoca na gũthathaiya, nĩgetha tũthiĩ na mbere na service. Tũrainĩra Ngai ũrĩ muoyo, tũrainĩra Ngai ũrĩ muoyo, haleluya Jesu Kristo. Haleluya Jesu Kristo, haleluya Jesu Kristo, haleluya Jesu. One-inĩ wendo ũtariĩ atĩa, Ngai witũ atwendete naguo, twatuĩkire ciana cia Ngai, nĩ wa magegania Mwathani, ũtiarĩ akĩrĩ Ngai wakwa, ndige kuona marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ, no nĩ njũĩ aguũranĩrio, tũkahanana nake Jesũ, ũtiarĩ akĩrĩ Tũrĩ agendi ona hĩtũki Gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa nĩ gũcaria ithuĩ tũcaragia bũrũri ũrĩa wĩ witũ kĩũmbe ũciare akere Ngai wakwa ndige kuona marundurundu nĩgetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Nĩ araika makaramĩra ini Na tũrumbeta na macoro nĩguo mathaganie mũhiki gatũrũme arĩ mbere yao. Nĩ Ũciare akere Ngai wakwa ndige kuona marundurundu nĩgetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Mũndũ akarĩhwo wĩra wake Ũrĩa wothe atũire arutaga amwe magakenga ta njata tũkĩona ũrĩa watũkuĩrĩire ũtiarĩ akere Ngai wakwa ndige kuona marundurundu nĩgetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa Mbĩire wĩyũmbĩire. baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Twanĩrĩre Jesũ tuge na mũgambo atĩ we wĩ Ngai Ngai. twanĩrĩre Jesũ Jesũ tuge na mũgambo atĩ we nĩwe wĩ Ngai marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Na marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ Nene inene. twanĩrĩre Jesũ tuge na mũgambo atĩ atĩ nĩwe Ngai twanĩrĩre Jesũ Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe nĩwe Ngai Ngai. tũgwĩtaga twethe nawe arĩa matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga. Tũgwĩtaga twĩ thĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga. Tũgwĩtaga twethe nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga. Tũgwĩtaga twĩ thĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga. Twanĩrĩre Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Ngai twanĩrĩre Jesũ Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe na Ngai. mũrata ũtanarĩ angĩ Nake nĩanjũĩ rĩrĩa itamũĩ, nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro, gĩkamũtiga nginya koima thĩ. Nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro, nakĩo nĩ kĩrĩa ire Zakayo, kuoherwo mehia nĩ kĩndũ kĩega, kũrĩ thahabu na kũrĩ betha betha. rĩrĩa ndatũire Hĩtĩtie njĩra, na nĩanyonirie njĩra ya muoyo, akĩheo kĩmũrĩ kĩega, ndikamũtiga nginya koima thĩ. Nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa ire Zakayo, kuoherwo mehia nĩ kĩndũ kĩega, kũrĩ thahabu na kũrĩ betha betha. rĩrĩa kwĩ nduma nyonaga ũtheri mathĩna moka nyonaga mĩago Ndingĩtigĩra imakanio cia thĩ, Caitani onaga hana mwaki. Nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro, nakĩo nĩ kĩrĩa ire Zakayo, kuoherwo mehia nĩ kĩndũ kĩega, kũrĩ thahabu na kũrĩ betha betha. ndigũkũhoya Maingĩ mwathani, no nĩ ndahoya ũnjikaragie, na nginya igũrũ. Kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ Betha betha. nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro. Nakĩo nĩ kĩrĩa aire Zakayo, kuoherwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Wĩna hinya, hinya, hinya mũnene. Thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Kwĩna hinya, hinya mũnene. Thakame-inĩ ya Jesũ. Kwĩna ũtoria. Ũtoria, ũtoria mũnene. Thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Kwĩna Ũtoria. ũtoria, ũtoria mũnene. Thakame-inĩ ya Jesũ. Kwĩna thayũ. Thayũ, thayũ mũnene. Thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Kwĩna thayũ, thayũ, thayũ mũnene. Thakame-inĩ ya Jesũ. Kuna nguvu Nguvu, nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Na nguvu, Nguvu ya damu msalabani mwa Yesu. Mbinguni tutaimba. Haleluya, mbinguni tutaimba. Haleluya, mbinguni tutaimba. Haleluya, asifiwe Mwokozi. Mbinguni tutaimba. Kweli mbinguni tutaimba. Mbinguni tutaimba. Haleluya, mbinguni tutaimba. Haleluya, asifiwe Mwokozi. Igorone tukaina. Haleluya, igorone tukaina. Haleluya, igorone tukaina. Haleluya, arogozwa Nishike mkono Bwana. Nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Nishike mkono Bwana. Ĩra Mwathani akũnyite guoko tondũ nowe ũngĩhota. Ithuĩ tũtingĩhota kũnyita guoko no Mwathani akũnyita nĩ ũgũtooria. Nishike mkono. Baba, unene nasi Bwana. Unene nasi. Kwĩra Ngai ataware thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ĩtĩkĩra gũthiĩ mbere ya Ngai nĩgetha ũmũhoe ihoya rĩu, nĩgetha atuĩke wa gũtawara kana gũthamaka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. We nĩwe ũĩ ngwatanĩro yaku na Ngai ũrĩa ĩtariĩ. We nĩwe ũĩ kũrĩa wagĩte gũikara ta wendi wa Ngai, na nĩ ihinda rĩaku wĩrekererie he Mwathani nĩgetha atuĩke wa gũthamaka thĩinĩ wa ngoro yaku, meciria maku ona mwĩrĩ waku. Ambararia Ngai ũkĩmwĩraga nĩ agĩrĩire, nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ take. Nĩ wonete ũrĩa akũhotanĩire, nĩ wonete ũrĩa Ngai akoretwo e mwena waku. Kiumia kĩu gĩothe gĩthirĩte, wĩna gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ thengio, ũkĩmwambararagia na ũkĩmwĩra athamake thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩ wega kũririkana kũrĩa twagĩte gũthiĩ ta wendi wa Ngai. Tũhoe Mwathani nĩgetha atũrekere, atũiguĩre tha na atũthambie na thakame ya Jesu Kristo, nĩgetha ngwatanĩro itũ na Ngai ĩtuĩke ya kwagĩrĩra. Wĩna mabataro matiganĩte makoniĩ we kĩũmbe, makoniĩ mũciĩ waku, maũndũ marĩa mothe ũbatairio nĩmo, nĩ wega wa ihinda rĩu ũthiĩ mbere ya Ngai nĩgetha ũtuĩke wa kũmaneana. Rũgendo-inĩ rũrũ, tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia Baba. Nyita guoko Baba, rũgendo-inĩ rũrũ, tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia Baba. Nyita guoko Baba, rũgendo-inĩ rũrũ, we Jesũ, tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia Baba. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ, Mwathani, rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũtũnyite guoko, Mwathani, nĩgetha ũtũtongorie rũgendo-inĩ rũrũ. Ithuĩ na hinya witũ tũtingĩhota, Mwathani. Ithuĩ na ũũgĩ na ũmenyo witũ, Mwathani, tũtirĩ hinya na tũtingĩhota, nowe watũnyita guoko, Ngai, nĩ ũgũtũhũranĩra mbara na nĩ ũgũtũtoranĩria, nĩ tondũ ciĩranĩro ciaku nĩ ciama. Nĩ twakũgatha, Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tondũ watha na ũtugi waku iria ũtũkinyĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, o mũndũ o ũmwe witũ. Rũcinĩ rwega. Igũrũ rĩa maũndũ mothe tũroiga wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe. Igũrũ na thĩ nĩ kũiyũire ũnene waku, Jehova mũtũũra muoyo. Ũrogocwo we wĩ igũrũ mũno. Twanyiha mũno, Mwathani, tũgĩkwambarĩra na tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ithuĩ ũnganire thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Rĩu twambata kĩrĩma-inĩ gĩaku, Ngai, na nĩgetha tũmathie ũthiũ waku. Nĩ tũkũhera mehia na mahĩtia mothe, Mwathani, marĩa ũngĩtũcukĩra wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha, tondũ kĩo gĩaku gĩtwĩraga tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na atĩ ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. Na ũgatũririkania tũngiumbũra mehia maitũ, Mwathani, we wĩ mwĩhokeku na wĩ mũigua tha gũtũrekera mehia maitũ. Nĩkĩo, Mwathani, twanyiha harĩ we nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũtheria, nĩgetha ngwatanĩro itũ nawe ĩtuĩke ya kwagĩrĩra. Ĩtĩkĩra, Mwathani, gũtũtheria nĩgetha tũtuĩke a kwagĩrĩra kiugo-inĩ gĩaku. Ngai, thengiũ nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ kĩũmbe. Ĩno nĩyo Sunday ya mũthia, Mwathani, ya mweri ũyũ wa Januari, kuma rĩrĩa, Mwathani, twarũgirie mwaka mwerũ. Ngai, twĩna ũira wa ũrĩa wĩkaga, Ngai, nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire o ũmwe witũ. Mwathani, tuonete ũgĩtũkĩria ikĩro itiganĩte, Ngai, na tũkona wĩhokeku waku na magegania maku, Ngai, ũgĩtũgegia na wendo mũnene ma. Rĩu nĩ twanyiha harĩ we, Ngai, na nĩgetha ũthiĩ na mbere gũtũtongoria ona tũkĩharĩria kũwacain mweri ũngĩ mwerũ, Mwathani, February. Ngai Ithe witũ, ona mĩeri ĩrĩa ĩngĩ yothe ĩtigarĩrĩire ya mwaka ũyũ, we nĩwe tũkwĩhokeire nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Twandĩkire ya Mwathani ũguo tũhotanĩire mweri ũyũ, no ũgũthiĩ na mbere gũtũhotania na ũgũtwĩkĩra wega. Amwe aitũ me gatagatĩ-inĩ ka mathĩna na moritũ ma kĩmbeca, angĩ Mwathani makoretwo marĩ arwaru, angĩ nĩ makoretwo Mwathani mena mathĩnĩka maingĩ na matangĩka, no nĩ ũndũ wa hinya waku Ngai ũtũririkanagia thĩinĩ wa Isaiah 59 and verse 1 atĩ Ngai Ithe witũ, guoko gwaku ti gũkuhĩ gwa gũtũhonokia, na atĩ matũ maku matirĩ njika mage kũigua kĩrĩro gitũ. Tũgũgũtĩĩa mũno nĩ tondũ we nĩ ũrataũkwo nĩ marĩa ũmwe witũ aragerera, na kwa ũndũ ũcio Ngai tũgagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũtoranĩria nĩ tondũ we nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega. Oya mabataro maitũ mothe o ũrĩa matariĩ. Ũtwĩraga, "We cast our burdens unto you, O Jehovah God." Nĩkĩo Mwathani nĩ twatega moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũririkana o mũndũ o mũndũ rita rĩake Mwathani, na bamĩrĩ citũ na moritũ maitũ Mwathani. Arĩa arwaru twandĩkĩre ya ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mena andũ ao arwaru Ngai, o harĩa marĩ Mwathani, acio me itanda-inĩ, acio angĩ me mathibitarĩ, na angĩ matareigua nĩ tondũ wa moritũ ma mũtũrĩre, Mwathani maiguĩre tha na guoko gwaku gwĩtha kũrogĩa igũrũ rĩao. Tũgũcokeria ngatho Mwathani tondũ nĩ tũmenyete thiri tũrĩa kiugo gĩaku gĩtwĩraga thĩinĩ wa Thimo 18 mũhari wa 10 atĩ rĩtwa rĩaku Jehova nĩ nyũmba ya hinya njake mũthiringo, kũrĩa atheru othe moragĩra makahonokio. Ũcio nĩguo ũira witũ Mwathani, nĩ tondũ nĩ twĩhithĩte harĩ we, nĩ tondũ nĩwe mũrĩithi mwega. Ũrogĩtũhonokia Mwathani kumana na mĩtino na mogwati, ũtũgitagĩre na ũtũmenyagĩre riumagaro ritũ na icokero ritũ, ũtũtwarage Mwathani ũtũtongoretie na ũtugi waku mwega hĩndĩ ciothe. Tũkũneana kanitha waku mũtheru moko-inĩ maku Ngai. Thengiũ nĩ tondũ wa wĩra mwega ũrutagwo nĩ ndungata ciaku Mwathani, arĩa wamũrĩte gũtongoria kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani, na more in particular tũkaririkana wa Bishop Charles Mwathani, o harĩa arĩ agĩtungata diocese ĩno, ona Mwathani arĩa othe me rungu rwake, archdeacons, area deans, na atungatĩri othe na evangelists na leaders Mwathani Ngai Ithe witũ, ona athuri a kanitha, ona atongoria ikundi ciothe thĩinĩ wa parish na thĩinĩ wa diocese, wĩtĩkĩre kũmaririkana na iririkano rĩa mwanya. Ĩtĩkĩra gũtuoya moko-inĩ maku nĩgetha tũgĩtungatwo nĩ ndungata ici Mwathani wamũrĩte matũtongoragie Mwathani gũgũkinyĩra ona kũmathia ũthiũ waku. Ũromaheaga wega waku na ũtugi waku Ngai, ũmaitĩrĩrie mbere ya kĩrathimo gĩaku. Twahoera wa area D na gĩtũtungata thĩinĩ wa parish ĩno, twamwĩtĩria wega waku na kĩrathimo gĩaku Ngai, ona ũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. We hamwe na mũciĩ wake ũromũririkana na kwĩrutĩra kũnene Mwathani gwa gũtongoria parish ĩno Mwathani nginya harĩa wendaga. Ũretĩkĩra Mwathani kũmũiguaga rĩrĩa akũhoya na agũthaitha, ona ũkamenyagĩrĩra bamĩrĩ yake, arĩa megũkũ na arĩa me kũraihu, ũkamagitagĩra na hinya waku mũnene. Nacio project ciothe Mwathani iria ena wĩtĩkio andĩkĩte ci kĩoneki nĩ ũndũ wa parish ĩno kĩũmbe, wĩtĩkĩre ituĩke cia kwagĩra na gũkinyanĩra Mwathani ta ũrĩa ũkũmũtongoria, na makĩria project ĩyo twĩnayo ya kũrĩa Mũcatha. Nĩ twĩtĩkĩtie na ũndũ wa hinya waku Ngai atĩ nĩ ũgũtũhotanĩra na project ĩno Mwathani nĩ ĩkũgacĩra na yagĩrĩre, na kĩrĩa gĩothe kĩagĩrĩire na kĩrabatarania Mwathani nĩgetha wĩra ũyũ ũrutĩke nĩ ũndũ wa ngumo na ũgoci wa rĩtwa rĩaku, ũroheana nĩ tondũ indo ciothe ciumaga na kũrĩ we Mwathani. Nĩ twambĩrĩirie makinya na we nĩwe twĩhokete nĩ tondũ nĩ wambĩrĩirie gũtũtongoria Mwathani nginya tũkinyĩre ũhoro-inĩ ũcio ũtuĩke wa kwagĩrĩra na kũgacĩra. Tuoe moko-inĩ maku Mwathani, ũtuongerere indo nyingĩ Mwathani citũ na nyingĩ cia kũrehe ũtungata-inĩ waku, naguo wega waku ũikaranie hamwe na ithuĩ, nayo parish ĩno Mwathani ĩkũrage ĩtongoretio nĩwe. Twakĩrekeria moko-inĩ maku rĩu, ona tũkĩririkana bũrũri witũ Mwathani, President Dr. William Ruto na arĩa me rungu rwake, na tũkahoera counties ciothe cia bũrũri wa Kenya. Twetia thayũ na wĩiguano Mwathani mĩena yothe na yumaga rũhuho, twahoya wĩiguano na ngwatanĩro nĩgetha bũrũri witũ ũkũre. Ona mahinda maya Mwathani tũgũthaitha nĩ tondũ wa mbura. Nĩ tũĩ Mwathani riũa na mbura ciothe nĩ ciaku, na no ũharĩrĩtie Mwathani atĩ thutha wa riũa rĩrĩ Mwathani no ũrĩtũrathima na mbura Mwathani, no ũtũhe mbura ya kĩmera. Twakĩhokera we maũndũ maitũ mothe, ona ũkũria na ũthii wa na mbere wa bũrũri witũ. Mahinda maya Mwathani kwĩna financial constraint Mwathani tondũ wa economic inflations. Nĩ tũĩ Mwathani nĩ ũkwĩonania na nĩ ũkũheana. Ngai Ithe witũ, tũretĩkia ũrĩ o gĩtĩ-inĩ Mwathani, Na mabataro maitũ na bũrũri witũ mothe nĩ ũmoĩ. Warathima mĩciĩ na ũrathime kanitha ona bũrũri witũ Mwathani nĩ ũkwagĩrĩra. Kĩoe bũrũri witũ moko-inĩ maku, twahoya thayũ kũndũ guothe. Na rĩu Mwathani tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa harĩa ũtũkinyĩtie. Na nĩ tũĩ Mwathani twĩrĩgĩrĩire atĩ no ũgũtũtongoria. Ona tũgĩthiĩ na mbere Mwathani thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, tweiga moko-inĩ maku. We nĩ warĩtie na kiugo gĩaku thĩinĩ wa Thaburi ya 133 atĩ nĩ ũhoro mwega atĩa na wĩ gĩkeno andũ me nyũmba ĩmwe gũikara maiguanĩte. Mwathani twahoya ihinda rĩrĩ Mwathani rĩa kwĩgwatĩra, ihinda rĩrĩ Mwathani rĩa servant leadership Mwathani twahoya wĩtĩkĩre gũtuonekanĩra tũkĩgwatĩra irathimo nyingĩ iria ũtũigire Mwathani, na ũndũ wa kwĩnyihia Mwathani ũtũtongorie. Nĩ tũĩ nĩ ũkũrathima mĩciĩ itũ. Ririkana o ũmwe witũ na mabataro maitũ na mĩciĩ yothe representetwo haha Mwathani na mabataro mao. Mwathani twamaiga moko-inĩ maku, ũrotũhingĩria kũringana na ũtonga waku wa igũrũ. Rĩu tũkĩharĩria nĩ tondũ wa kũigua kiugo gĩaku kĩrĩa tũkũreherwo nĩ ndungata yaku ĩrĩa wamũrĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twetereire kũigua kuma na kũrĩ we, ũrotwarĩria na mwarĩrie ũrĩa tũngĩigua Mwathani, ũtũrũnge ũtũtongorie Mwathani, nĩgetha tũhote kwĩgwatĩra maũndũ manene marĩa ũhithĩte thĩinĩ wa kiugo gĩaku. Aria na ithuĩ Mwathani, wĩtĩkĩre gũtũtungata. Ona tũgĩthiĩ na mbere na service ĩno igongona-inĩ rĩrĩ Mwathani, ona haha kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, twahoya gũtherio nĩwe, twahoya kuonekanĩrwo nĩwe, nĩ tondũ haha nĩho ha kũgegania harĩa maũndũ mega moimaga mũtharaba-inĩ wa Kristo. Ũrogĩtũhe hinya Mwathani na ũtwarĩrie tũgĩthiĩ na mbere nginya tũrĩrĩkĩrĩria, na tume gĩikaro gĩkĩ tũrathimĩtwo nĩwe. Na Mwathani ũrĩa tũtonyire twandĩkĩre tũkuma tũrĩ arathime ũcemanĩtie na mabataro maitũ. Arĩa arwaru mekũinũka mahonete, arĩa mokire Mwathani na mathĩna mekũinũka Mwathani ũmaũrĩte na ũmaiyũrĩrĩirie. Arĩa Mwathani mekũnyihanyihĩirwo no ũkũmongerera, na makĩria ũthiĩ na mbere gũtũhe hinya wa gũthiĩ na mbere na rũgendo, nĩ tondũ we wĩ mwĩhokeku na wĩ mũigua tha. Twagĩtega moko-inĩ maku wĩtĩkĩre gũtũrathima o rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu Mwathani witũ, amen. Haha nĩ handũ ha kũgegania mũtharaba-inĩ, hena gĩkeno thutha wa thĩna. Tũnyitanĩre ithuothe ihoya rĩa Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno. Na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ ma tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Bwana asifiwe. Twakinyia gĩcunjĩ kĩa mbere gĩa gũcukũra gwitũ kwa rũcinĩ, na nĩ wega kũrĩ Ngai. Kũrĩ ũhiki tũkoretwo tũkĩanĩrĩra na gũcaragia mũhiki na ndikũmuonete, no nĩ ndamuona. Na tondũ no ũkorwo andũ amwe no ũhiki maraigua tũkĩanĩrĩra na matiũĩ nĩ ũhiki wa ũ tũranĩrĩra. Mwene ũhiki okorwo nĩ ũkwenda gũtwĩtĩra ũhiki rĩu ũka. Akĩrĩkia mathere ya tũnganĩte gũkũ Wednesday, ĩtĩkĩre yũke ĩgoce Ngai na gwĩka ũguo. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha. Njĩtagwo Wanjirũ wa Mũrugi, na nĩ niĩ ndĩreka ũhiki mweri 11 wa February. Nĩ tiga kiumia gĩkĩ kĩroka nĩ kĩu kĩngĩ, mũthenya wa Saturday. Nĩ ngwenda kũmwĩtĩra inyuothe ũhiki ũgakorwo gũkũ kuma thaa 4, na nĩ thengiũ mũno nĩ ũrĩa mũkoretwo mũgĩtwarana na niĩ, na nĩ njĩtĩkĩtie nĩ tũkũrĩkia karũgendo gaka hamwe na tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩrĩra na mahoya. Mwathani amũrathime. Okay. Ũcio nĩwe ũgakorwo e mũhiki witũ mũthenya wa mweri 11, na no tũgĩcoketie ngatho tondũ ona no nga tũkĩrĩga ũhiki gũkorwo twĩna ũhiki ithe to kĩama. Koguo nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio wa mweri 11. Mũirĩtu ũcio no arenda support itũ, koguo tũthiĩ na mbere tũkĩmũsupportaga. O mũndũ o mũndũ aigue atĩ no ende kũnyita itemi thĩinĩ wa kĩhiko. Unfortunately, mwanake ũrĩa ũramũhikia ti muoneki, no nĩonekaga, no tondũ arutaga wĩra na wabici ya bishop, nĩwe ũhũraga mbica iria ciothe mũkoragwo mũkĩona. Rĩu ũhoro wake wa kuoneka nĩ mũritũ mũno mũno, tũtirĩ twamuona ta kanitha, na ndiũĩ kana ona Sunday nĩ tũgakĩmuona kana tũgweterera tũkamuona Juma. Na twagĩkorwo tũkamuona Juma ya mweri 12, mweri 11, we gũtirĩ na ũhoro. Mwanake eho na nĩ mũrũngarũ, nĩ ndĩmuonete. Ĩĩ, koguo rĩu mwĩtĩkie kwĩ mwanake tondũ nĩ ndĩmuonete na nĩ mwanake mwega, nĩ njikarĩte nake na ngaria nake. Kondũ wa ũguo rĩu angĩgĩkorwo ndakahota gũka gũthoma na ithuĩ Sunday, twĩtĩkĩre tũgagĩũka tũmuone ona hĩndĩ ĩyo mweri 11, kana ti ũguo? Matha ndĩroiga ũguo tondũ ndĩreciria mũngĩrĩ haha kwaya yarĩkia matha yarĩkia kũina kanitha madukani, nĩ ndĩmonire makĩingĩra harĩa na ndarama meharĩirie kũina biũ. Wagĩtonga kana nĩ mwĩricũkirwo? Ĩĩ, mathere yacemanĩtie gũkũ. Nĩkĩ mũragĩũka kahora ũũ? Tafadhali, ongo warĩ gũkũ Jumatano, ndũkĩre na ihenya o harĩa ũrĩ, wĩtĩkĩre gũka tũrathimwo twĩ hamwe. Ameniona, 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 eh, ameniona. Studio, tuhe rwĩmbo, studio. Ngai nĩwe gĩtũmi kĩa nyine. Nĩwe. Ngai nĩwe gĩtũmi kĩa nyine. Mũthuri wa atumia ndigwa. Nĩwe. Thank you mũno. Rekei tũ appreciate atumia acio wegega. Gũkũ nĩ gũkoragwo na gĩthomo kĩa matha Wednesday, rĩmwe nĩ gĩcemanagia gũkũ kanitha-inĩ, rĩrĩa rĩngĩ nĩ gĩcemanagia matũũra-inĩ, na ndimenyaga nĩkĩ gũthiaga na mbere, tondũ hĩndĩ ĩrĩa tuiga nĩ tũgũthiĩ nja, andũ monekaga kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, na manjĩraga atĩ megũtigĩte makama, koguo matikorwo na thĩna wa gũkama hwaĩ-inĩ. No rĩrĩa tuiga tũcemanie gũkũ mathaa manini mũno, tũtionekaga. Tũrĩa tũrathiĩ kuona arwaru tũkoragwo kuo, rĩrĩa kũrathio macakaya tũkoragwo tũiyũire kuo, no mweke witũ wa gũka gũcokanĩrĩra hamwe kũhoya, handũ hau hena gathĩna. Na nĩ mũĩ tũtigũkĩenda kũhoya andũ marwarage nĩgetha tũkonekaga, kana tũkĩhoe gũkuo mũno nĩgetha tũkonekaga ĩ? Tũhoe Ngai atwarahũre mwaka ũyũ, na to matha ona kama kamecemanagia gũkũ Juma, na ndiũĩ thomagwo nĩ andũ aigana, makĩingĩha mũno no ngatano, na kaũndũ kau nako to kega. Koguo twĩtĩkĩre kwarahũka mwaka-inĩ ũrĩkũ, mwamko mpya, twambĩrĩrie mwaka mwerũ na maũndũ merũ. Kanisa madukani mũngĩrĩ haha, nigetha kanisa madukani ĩkĩehera, tũ celebrate ciana ciothe cia January, birthday ciothe cia January. Ikũrũkai, ũngĩaragia mwĩtĩkĩre gũikũrũka nigetha mũke tũgoce Ngai twĩ hamwe kanisa madukani. Tũkĩrĩkia ũguo, tũgũkorwo na birthdays. Tũkĩrĩkia birthdays, tũgũkorwo na taithi. Tũkĩrĩkia taithi, tũgũkorwo na ihiga. Nĩtũthiĩ. Mũmahũrĩre rũhĩ andũ a birthday mũgĩũkagĩra rĩu mũngĩrĩ haha. Watu wa birthday, watu wa birthday tafadhali. Andũ arĩa othe maciarirwo January, rĩu we wĩ bahaca kana ũtarĩ, ũka kĩgongona-inĩ tondũ wĩna kĩhoto gĩa gũcokia ngatho. Nĩ andũ amwe nĩ mũndũ nĩ aiguaga atĩ ndekwenda gũkĩra tondũ ndarĩ na bahaca, wĩ bahaca na ndũrĩ, ĩtĩkĩra gũka kindly. Heri njema ya kuza. Okorwo gũtirĩ andũ January no tũthiĩ na mbere na maũndũ macio mangĩ. Kunao? Heri njema, heri njema, heri njema ya kuzaliwa. Na baraka iwe na nyinyi. Heri njema ya kuzaliwa. Kweli. Heri njema ya kuzaliwa. Ndĩrona ta twarĩkia, twĩtĩkĩre arĩa mekũhota gũturia maru maturie maru, twĩre Ngai nĩ wega. Ona wĩ wa haha aya, rekei tũcokie ngatho. Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ tũgũgũcokeria ngatho, nĩ tũgũgũtĩa mũno nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku na nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩa matukũ, Mwathani, kĩrĩa ũtũrathimĩte nakĩo. Andũ aya mokĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ gũgũtĩa magĩ celebrate birthday ciao mũthenya wa ũmũthĩ, makĩririkana Ngai ũrĩa wamaheire kĩhoto gĩa gũtũũra, gĩa gũka thĩ ĩno, na nĩ ũmahete kĩhoto gĩa gũtũũra nginya ũmũthĩ. Aingĩ nĩ moimĩte muoyo-inĩ ũyũ maciaranĩirwo hamwe nao. Na Ngai, nĩ tũgũkũgoca na tũgagũkumia tondũ gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ ũtũrathimĩte na mĩaka ĩtiganĩte. Amwe nĩ makũrĩte, Ithe witũ wa matu-inĩ, angĩ me gatagatĩ-inĩ, ona angĩ nĩ andũ anyinyi. Mwathani, twagũthaitha nĩgetha wĩtĩkĩre nĩ ũndũ wa tha ciaku gũtũrathima na matukũ mangĩ maingĩ mega ma thayũ. Mĩaka ĩrĩa ũgũtũhe ya gũtũra mũhuro ũyũ wa riũa ĩtuĩke mĩaka ya thayũ, mĩaka ya gĩkeno, mĩaka ya kũgacĩra, mĩaka ya gũtherema, ona mĩaka ya kũhotana. Roho ũrĩa ũnyariraga mĩtũrĩre itũ ĩ ya ndwari, Ithe witũ wa matu-inĩ, na ikuũ itarĩ nginyanĩru, nĩcio twaregana nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Na twagũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩkĩrĩre andũ aya rũirigo rwa mwaki nĩgetha thũ ndĩkanae kũmona. Rĩu oya kĩheo kĩrĩa maruta ta igongona rĩna mũtararĩko mwega, igongona rĩngĩgũkenia, nĩgetha nawe Mwathani ũmarathime na ũmeke wega. Twamaneana tha-inĩ ciaku, matuge no mahithe harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, amen. Andũ acio mwathiĩ, kaĩ mwathiĩ, na nĩ ngwendaga kũmũhe karamu ka birthday. Karamu gatiandĩkaga ihinda rĩnene, mwaka ũmwe no mũhaka nĩ gathiru kuma rĩrĩa nda mũndũ aheirwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Rĩu gakũririkanagia o mwaka o mwaka ũrĩa Ngai agũtugĩte. Tũtithirĩte. Andũ arĩa mena tithe metĩkĩre gũka rĩu. Wale ambao wako na tithes, tafadhali twĩtĩkĩre gũkanga na ihenya. Gũtũranagia na Jesũ nĩ kĩrathimo kĩingĩ na thayũ, gũtũranagia hamwe nake, tũre nake na O tũgĩthiaga na mbere cia rĩrĩa tũkoretwo tũkĩrorera mathabu maitũ na ũrĩa tũrutaga wĩra, tũronire twĩna andũ aingĩ mũno arĩa maheanaga taithi yao through the pay bill number, na matirĩ hĩndĩ ĩyo marũgamagio. Nĩ ngwenda mũndũ wothe ũheanĩte taithi yake na pay bill wĩ hau wĩtĩkĩre gũka haha mbere, na wona gũka mbere nĩ kũraihu mũno, ũrũgame oro hau ũrĩ. Akorwo heanaga taithi yaku na pay bill, kindly ũrũgame na igũrũ. Ĩĩ, mũndũ wothe ũrehaga taithi yake na pay bill arũgame na igũrũ. No oke haha mbere na freedom ya gwĩka ũguo, na kumagia ũmũthĩ mwaka mwerũ na maũndũ merũ, si ndio? Koguo rĩrĩa tweta tithe, ongorwo taithi yaku nĩ ũikĩtie na pay bill, ũgetĩkĩra gũka haha mbere nĩgetha tũkahoya twĩ hamwe. Tũronire taithi mwena wa pay bill nĩ nene gũkĩra ĩrĩa ĩ kanitha-inĩ, arĩa mokaga mũthenya wa Sunday. Rekei tũcokie ngatho. Ngai mwene hinya wothe, nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho na gũgũtĩĩa mũno, tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa mũheani wa indo ciothe njega. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa ũrĩa ũtugĩte andũ aya aku na ũkamarathima, na warĩkia kũmatuga, Ngai, ũgacoka ũkendithia ngoro cia ũhoro wa kũrehe gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩa indo iria ũmahete. Ithe witũ wa matu-inĩ, twagũthaitha nĩgetha we wonaga hitho-inĩ, we ũroraga ngoro citũ, wĩtĩkĩre gũtambũrũkia guoko gwaku rĩu, na nĩgetha Mwathani wĩrathimĩre andũ aya. Ũreke, Ithe witũ wa matu-inĩ, kĩrathimo kĩao kĩiyũre o nginya gĩitĩkĩrĩre, na nĩgetha Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ makenagio nĩwe na makenagio nĩ mawĩko maku. Rĩu Mwathani, moka mbere yaku kũrehe gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩa indo iria ũmahete, twagũthaitha nĩgetha gĩcunjĩ kĩa 90 kĩrĩa gĩatigwo mĩhuko-inĩ yao, ũreke, Ithe witũ wa matu-inĩ, gĩtuĩke mbegũ ĩkũgwa tĩri-inĩ mũnoru, gĩciare maita igana, na nĩgetha kĩrehage ũgoci wa rĩtwa rĩaku na kĩrehage kĩrathimo mĩtũrĩre-inĩ yao. Wa marathima Mwathani, makũmĩre cianangi nĩ tondũ wa tha ciaku. Arĩa moka kũruta igongona rĩrĩ mena ihoya marũgamĩtie mbere yaku, reke ihoya rĩrĩ, Mwathani, na igongona rĩrĩ rĩhutie ngoro yaku, nĩgetha ũmarathime na ũmeke wega na ũmaramie nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. O thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, amen. Mwathani amũrathime na amwĩke wega na amũ increase, amuongerere mũnore makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere, mũraririkana twĩna project tũreka, na nĩ tũrarĩkanĩrire o Sunday nĩ tũrĩrehage ihiga, na nĩ tũrĩragwo ihiga rĩrĩa twarutire mũthenya wa Sunday. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũrehe ihiga. Mũtikamake, notice no igũka, ndiriganĩirwo. Nĩ ihinda rĩa kũrehe ihiga, na o Sunday, o Sunday tũrĩkoragwo na mũndũ ũrĩrũgamaga nĩgetha tũkamũrehere ihiga, na ti athuri a kanitha. Tũgũthiĩ cell group citũ ciothe tũkĩrehage ihiga, tũkĩrehage, tũkĩgĩaga na mũndũ o tũkĩharagĩria, tondũ ithuothe tũrĩ ageni. Ithuĩ tũtirakĩrĩkanĩire nĩ tũgũtuĩka ageni a gĩtĩo mwaka ũyũ. Koguo rĩu mwaka ũyũ nĩ wa kũhoya na tũgĩthaithaga Ngai nĩgetha o mũndũ, o mũndũ Ngai amũhe mweke. Koguo mũthenya ũrĩa ũrĩorotwo nĩ cell group yaku, wĩrwo nĩwe ũkarũgama, o kĩrĩa ũgakorwo nakĩo, nĩ njũĩ Mwathani nĩ agakũrathima. No mũkĩririkane runo rwitũ nĩ ciringi 100. Faith. Thank you, mũtungatĩri. Nĩ ũngĩa tũrathoma performance kana later ya ihiga? Ona wĩna performance mere. Okay, gũtirĩ thĩna, akorwo ndũrĩ nayo nĩ tũkwĩrwo nĩ Reke tũthomerwo nĩ secretary, tondũ kũiga figures mũtwe rĩngĩ mũndũ nĩ ariganagĩrwo, ndikaheane ĩrĩa ĩtarĩ yo. Mwathani agocwo, Jesu akumio. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe, nĩ Ngai mwega na ndagarũrũkaga, egũtũre e mwega na e mwĩhokeku na atwĩkagĩra maũndũ manene. Ndoka haha ndĩna ihiga rĩakwa, na nĩ ngwenda o ta ũguo twarĩkanĩire mũke mũndũ na kĩrĩa nakĩo, tondũ ũguo nĩguo twahoire Ngai atũteithie. Tũrĩũkaga Sunday o kĩrĩa tuona tũkarehe, na karibuni, karibuni, tũrehe ihiga. Na mũkĩrehage ihiga, thĩinĩ wa Chronicles, maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 24, mũthamaki wetagwo Joash. akĩenda kũripĩa hekarũ ya Ngai yathũkangĩtio nĩ thũ, na akĩra mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Jehoiada, nĩwe priest, athondeke gĩthandũkũ kĩnene kĩigwo mũromo-inĩ wa hekarũ. Andũ othe makĩrwo mũndũ o mũthenya akarehaga kĩrĩa ekuona, toguo tũreka, nĩgetha mathondeke hekarũ, nyũmba ya Ngai ĩrĩa mahoyagĩra. Na andũ nĩ mekire ũguo, o mũthenya ithandũkũ rĩkaigwo, toguo tũraiga kĩondo haha twake mũcatha nĩgetha tũ support wĩra wa Ngai kanitha-inĩ witũ. Na nĩ monganirie mbeca nyingĩ mũno, na nyũmba ya Ngai ĩgĩthondekwo. Wainũka nĩ ũgũthiĩ ũthome Second Chronicles 24. Na kĩoneki kĩrĩa twĩnakĩo, Ngai nĩ egũgĩkinyanĩria, tondũ o toguo marehire one day by day, ona ithuĩ day by day tũkona nyũmba icio irĩkĩte, na ngumo na ũgoci igacokerera Ngai. Kwoguo andũ maheanire makenete, toguo tũraheana tũkenete, nĩ tondũ no ithuĩ tũkũgetha irathimo iria ciumanaga na kũheana, kwĩrutĩra gũsupport wĩra wa Ngai. Ngai atũrathime o mũndũ rita rĩake, tũkĩambĩrĩria wiki njerũ kũrĩa tũrutaga ũboco wa o mũthenya, nĩgetha arathime wĩra wa moko maitũ, tũkona gĩcunjĩ kĩngĩ gĩa kũrehe kiumia kĩgiĩ our Mushatha project. God richly bless all of us. Amen. Okay, thank you very much. Rekei twĩhũrĩre rũhĩ tũkĩrĩ o kuona Ngai nĩ atwĩkĩte wega. Thank you mũno. Njoke ndĩmũririkanie twĩna kĩndũ gĩtagwo ikũmbĩ rĩa Ngai, na tũtiahingire ikũmbĩ mwaka wathira. Kũndũ ũguo tũhoe Ngai atũteithie nĩgetha tũthiĩ tũgĩtugaga ikũmbĩ, nĩguo challenge imwe iria tũcemanagia nacio inyuĩ iria mũtoĩ ta iria itũkoraga gatagatĩ-inĩ ka wiki na maũndũ maingĩ, tũkahotaga gwĩka tũtegũ stress. Githĩ ũguo ti wega? Ĩ koguo twĩtĩkĩre tũtigagĩthiĩ mũcatha na kũrĩa kũngĩ ikũmbĩ tũriganĩrwo. Maũndũ maya mothe nĩ maitũ na nĩ tũkũmatwarithanĩria hamwe, tondũ Ngai e hamwe na ithuĩ. Rĩu ndarĩkia ũguo nĩ ngwĩta notices nĩgetha tũthiĩ tũkĩrĩkagia. Kanitha, Mwathani agocwo. Jesu nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, noguo nĩguo atariĩ. Maũndũ marĩa twĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maingĩ, koguo tũmathikĩrĩrie. Na wa mbere nĩ kũria kana he mũgeni ũtũcereire mũthenya wa ũmũthĩ tũtathomaga nake mahinda mau mangĩ. Angĩkorwo wĩ mũgeni kana ndwĩrĩgĩte kanitha, nĩ ũkwenda kũgeithia andũ, no ũrũgame. Ĩ hau twĩna mũgeni na nĩ agĩtũgeithia. Karibu sana mũgeni. Ĩ karibu sana. Nĩ thank you, thank you. Thank you, our brother. Nĩ gũka kũnyitana ithuĩ o ũndũ ũrĩ gĩtũmi. Tũtiũĩ kĩrĩa gĩtũmire onererio nyũmba ya Ngai. Ihinda rĩrĩ reke tũthiĩ na mbere na notices. Wa mbere nĩ kũmenyithia ũhoro wa ihiga rĩa kwambĩrĩria mũcatha kwahanaga to kiumia kĩrĩa twĩrĩgĩte. Thĩinĩ wa gĩthomo gĩa gĩthũngũ kuonganirio ciringi 7,050. Thĩinĩ wa Kikuyu Service kuonganirio 16,590. Paybill nayo nĩ yarĩ na yatũmirwo 2,030. So mbeca ciothe iria cionganirio mũthenya ũcio ciarĩ 25,670. Ebu wĩhũrĩre rũhĩ nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio. Ĩĩ, kĩarĩ kĩambĩrĩria kĩega na tũkũ hope nĩ tũgũthiĩ na mbere gwĩka ũguo nĩgetha tũkĩambĩrĩrie wĩra wa mũcatha. Ũmũthĩ uma mũthenya wa mũico nĩ twanĩrĩirwo atĩ kuma kũrĩ our evangelist atĩ nĩ gũkorwo na wĩyandĩkithia wa irathi cia kĩbatithio na cia kĩigĩrĩro kĩa moko, na koguo we mũciari wĩ hau na wĩna mwana mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo wa mũico, koguo ũneane rĩtwa rĩa mwana waku kana akorwo kĩ mũndũ mũgima wone our evangelist nĩgetha wĩyandĩkithie tondũ ũhoro wa wĩyandĩkithia nĩ ũrathira ũmũthĩ. Kuma Mothers Union Department tũramenyithia atĩ ngwatanĩro nĩ ĩgakorwo kuo mũthenya wa rũciũ kũrĩa itũra rĩa Judea. Nĩ tũĩ kwĩ mũtumia ũhurũkĩte kũu Damaris rũgũrũ, na kwoguo atumia othe nĩ tũrorio tũgacemania kũu kwa Wagatitũ thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. O kuma Mothers Union Department kuma kũrĩ our chair lady nĩ arenda gũcemania na atumia othe thutha wa service, koguo thutha wa service atumia othe matithie. O kuma department ĩyo ya Mothers Union nĩ tũraririkania atĩ o mwaka o mwaka nĩ twerũhagia tũbuku na ciringi 440, koguo we wĩ hau ũririkane atĩ nĩ wagĩrĩirwo kwĩyandĩkithia werũ thĩinĩ wa Mothers Union. Mwaka ũyũ o tũrĩa tũkoretwo tũgĩka mĩaka ĩyo ĩngĩ nĩ tũgũkorwo na zonal days kana cell group days, mũthenya ũrĩa o itũra o itũra rĩrĩheagwo rĩgatongoria service na rĩgeka maũndũ marĩa makwenda gwĩka mũthenya ũcio. Tũkwambĩrĩria na itũra rĩa Jerusalem rĩgakorwo kuo mweri 26 wa kerĩ mwaka ũyũ. Tũkwambĩrĩria na itũra rĩa Jerusalem mweri 26 wa kerĩ, Judea mweri 26 wa gatatũ, Galili mweri 30 wena, Macedonia mweri 21 wa gatano, Nazareth mweri 25 wa gatandatũ, Bethlehem nĩo magakorwo mũico mweri 30 wenana. No tũgũthiĩ tũkĩmũririkanagia mĩthenya ĩyo, koguo andũ a Jerusalem mwĩharĩrie nĩ inyuĩ mũgakorwo kuo mweri 26. Kuma Kama Department nĩ tũramenyithia atĩ kiumia gĩũkĩte nĩguo gũgakorwo na ithurano cia Kama. Athuri a Kama mũkĩharĩrĩrie tondũ kiumia gĩũkĩte nĩguo mũgakorwo na ithurano. Kuma kũrĩ Choir Department nao nĩ magũkorwo na ithurano ciao mũthenya wa ũmũthĩ after the service. Mũthenya wa kiumia nĩguo tũgathomerwo ithabu rĩa kanitha, na kwoguo ithuothe tũgĩthiĩ tũkĩhoyaga nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Ũhoro wa Sunday nĩguo tũgathomerwo nĩ wa treasurer ithabu rĩa kanitha ũrĩa rĩkoretwo rĩrĩ. Nacio ithurano Cia athuri a kanitha nĩ igakorwo kuo mweri 19 wa ĩrĩ. Ithurano cia kanitha nĩ igakorwo kuo mweri 19 wa ĩrĩ. Nĩ tũramenyithia atĩ tondũ nĩ gũkoretwo na andũ manyotaga between the service, gatagatĩ-inĩ ga service, magathiĩ gwetha ũteithio kũrĩa kwa Wambũgua. Nĩ tũramenyithia atĩ mwaka ũyũ nĩ mũcurukĩirwo nĩ kwĩna maũndũ mega, na kwoguo harĩa the old church nĩ tũrĩkoragwo, nĩ harĩkoragwo na dispenser ĩrĩa ĩrĩteithagĩrĩria andũ arĩa marenda kũnyua maĩ. Kwoguo tigatindage mũgĩthiĩ riko, hena dispenser kũrĩa old church harĩa reception, na kwoguo nĩ ũrĩteithĩkagĩra hau. Itũra rĩa Macedonia mũrori na gĩtĩo mũtithie thutha wa gĩthomo. Itũra rĩa Jerusalem onao thutha wa gĩthomo matithie harĩa mũrango-inĩ wa kanitha ngũrũ. Hena manĩrĩra mangĩ me haha. Ithuĩ bamĩrĩ ya John Karanja Gathaci nĩ tũramwĩta harambĩ ya gwetha mbeca cia Robert Ng'ethe Karanja ũrĩa ũkoretwo akĩrigitwo kũrĩa Kenyatta University Rifaro, na kwĩna mbiru nene ya 1.5, na mũndũ ũyũ nĩ cousin ya Waani, nĩ wa harĩa itũra rĩa Kĩbiko hakuhĩ na Kĩbiko police station. Kwoguo twĩtĩtwo nĩ bamĩrĩ ĩyo mweri 12. Hena kĩmenyithia kĩngĩ haha. Ithuĩ bamĩrĩ ya Robert Kamau Mbũgua tũramũria na gĩtĩo mũtũrehere mahoya gwitũ mũciĩ nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ baba witũ, na nĩwe Robert Kamau Mbũgua na rĩtwa rĩngĩ Sanyo. Kwao nĩ harĩa St Stephen Kĩhara stage ya Mwathi. Ithuĩ bamĩrĩ ya Charles Ngũgĩ Mũirũrĩ tũramũmenyithia gĩkuũ kĩa Peter Mwarango kana coach kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumapili ũtukũ. Nyũmba na arata nĩ maracemania gwake mũciĩ harĩa Ndendero Boxing Hall kwa Mwarango nĩ ũndũ wa kũharĩria mathiko. Mathiko nĩ Jumaine mweri 31. Mwĩrĩ ũkarutwo kũrĩa Montezuma Funeral Home thaa 3 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kũrĩa ACK St Augustine Makandara. Mwĩrĩ ũgacoka ũhurũkio Lang'ata Cemetery. Nĩ tũramũhoya mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo kĩa macakaya kũrĩa kwao Ndenderũ. Ithuĩ bamĩrĩ ya Damaris Rũgũrũ Mũthemba tũramũmenyithia gĩkuũ kĩa Damaris Rũgũrũ. Nĩ tũramũria na gĩtĩo mũtũrehere gĩthomo kĩa macakaya nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩu. Damaris Rũgũrũ nĩ wa kũrĩa Mahĩndĩ. Mathiko me kwao mũciĩ kũrĩa Mahĩndĩ mweri 31. Na ararĩ memba wa ũtheri wa Karura ka Nyũngũ, koguo members magĩcera mũciĩ ũcio nĩgetha manyitanĩre na bamĩrĩ. He kĩngĩ haha. Ndathoma atĩ ithurano nĩ mweri 5 no igakorwo kuo. O ithabu, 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 ithabu nĩrĩo nderwo ndathoma mweri 5 no nĩ mweri 12. Mweri 12 nĩguo ithabu rĩa kanitha rĩgathomwo. Ngai wa mwa mũrathime tũgĩthiĩ na mbere na service. Thank you very much, our secretary. Secretary, reke tu appreciate secretary witũ. Ya tugathura tugathoma ithabu mweri 12, no tugathurana mweri 19, na twanagĩrĩra ũguo nĩgetha andũ makorwo mena ihinda rĩa kũhoya na nĩgetha Ngai atũhe andũ arĩa ekwenda matũtongorie mĩaka ĩno ĩngĩ ĩrĩ ĩgũka. Na nĩ njũĩ tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku, ndarĩ hĩndĩ arĩagĩra andũ mũgũnda-inĩ wake. Mahinda ma ũmũthĩ twĩna mũgeni ũtũcereire etagwo Lincoln, na Lincoln arũgama harĩa nĩ egũtwĩra hau hangĩ nũ, na twĩre etagwo Lincoln ũ. Ti atĩ ndimũĩ, ndĩmũĩ, ndĩmũĩ e harĩa ũguo, harĩa ũguo Sunday school harĩa hathĩ mũno mũno. Na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ. Lincoln, karibu sana gũkũ gwitũ Mũkũi, na nĩ tũkũrũgama tũtongorio nĩ kwaya tũine rwĩmbo rwa namba 317, 317 nĩruo rwĩmbo rũrĩa tũkũina, na twĩtĩkĩre tũkĩina rwĩmbo rũrũ tũke na mĩhothi itũ ya kwĩyendera, tũrehe mĩhothi tũkĩwelcomega mũhunjia, na nĩ njũĩ ũguo nĩ tũkũhota gwĩka. Koguo immediately twarũgama, ndũgatinde ũgĩeterera kwĩrwo nĩ Wilson ũka, tondũ nĩ ũĩ nĩ ũrĩ ũka. Koguo twambĩrĩria kũina, andũ mambĩrĩrie gũthiĩ ũrĩa tũthiaga harĩa thutha. Kwaya, nĩ njiguaga gĩkeno kĩnene. Tondũ wa ndeto njĩtĩtwo nĩ Jesũ nĩoimire gwake igũrũ, anjĩre Ngai nĩanyenda mũno. Nĩngũkena na ngoro yakwa. Rekei tũhoe. Ngai mwega wa mũigua tha, nĩ tũgũgũtĩa na tũkwambararie mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ, arĩ we mũtũhei gĩtũmi gĩa tũkorwo twĩho nĩgetha tũkũgocithie. Gĩtĩkĩre Jehova Ngai ihinda rĩrĩ rĩa mwanya mũno na ithuĩ, nĩ gũkorwo kiumia kĩu gĩthiru tũkoretwo tũkĩigua kuma kũrĩ andũ ngũrani, tũkaigua kuma kũrĩ ateti, tũkaigua kuma kũrĩ andũ arĩa tũĩ na arĩa tũtoĩ, no narĩo ihinda rĩrĩ Jehova tũkũigua kuma kũrĩ we. Andũ aya Mwathani matinoka nĩgetha maigue ũrĩa njaragia, no mokire nĩgetha maigue ũrĩa we Ngai waragia. Gĩtĩkĩre Ngai kwarĩria ngoro citũ, narĩo rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩambarario thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ wega-inĩ wa Mũrũguo Jesu Kristo kũhoya ona gũcokia ngatho. Amen. Kei tũikare thĩ. Bwana Yesu asifiwe. Geithia ũguo nĩ ũndũ wa wendo wa Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ĩĩ, noguo nĩguo ũmbi wake, ũcio nĩguo ũmbi wake, na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio na niĩ ngakĩigua atĩ nĩ ngwenda kũnyitanĩra na inyuĩ kũmũgoca, tondũ nĩ Ngai wa magegania na nĩ Ngai mũtugi mũno mũno makĩria. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Lincoln Kang'ethe na ndĩ mũhonoku. Kristo nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nĩ ngĩiguaga ngĩenda mũno mũno kũmũtũrĩra ona gũtwarana nake, tondũ ndikĩrĩ ndona hathara ona ĩmwe, ndirĩ ndaga kuona umithio wa gũtwarana na Mwathani, na ũndũ ũcio wa gũkorwo ndwaranĩte nake nokĩo gũkorwo ndĩho mahinda-inĩ maya, ona nĩgetha tũkorwo tũkĩgayana wega wa Ngai, tũkorwo tũkĩrana wĩhokeku wa Ngai. Ngagĩtĩĩa Mwathani mũno nĩ ũndũ wa area dean. Thank you so much nĩ ũndũ wa invitation ĩno, ona gũkorwo atĩ nanjũĩ o kuma ndĩ mũnini, na gũkorwo atĩ no mũrata wa aciari akwa. Ngakĩigua atĩ Ngai no mwega, tondũ harĩ niĩ no mũciari, na ngakĩtĩĩa Mwathani mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na gũkũrathima, atũre agwĩkĩte wega. Njĩtĩkĩrei tungwĩte maũndũ merĩ kana matatũ itanacoka kwaria kiugo kĩa Ngai na njĩra nguhĩ ĩrĩa Mwathani egũtũhotithia. Rĩmwe nĩ wega kugaga ũrĩa maũndũ maikaire, na nĩ wega kuga ũrĩa Mwathani athiĩte na mbere na gũtũrathima, na no wega kuga na gũkĩheana credit harĩa ĩkĩrĩ ho. Na itanauga ũguo, njuge ndutaga na ndungataga na obici ya mũbishofu, ndĩ thĩinĩ wa obici ĩtagwo Diocesan Property Registrar. Bwana asifiwe. Ĩĩ, nĩ koguo nĩ niĩ Mwathani ahete kũgerera bishofu gũkorwo atĩ ũtonga ũrĩa wothe kanitha ĩnaguo nĩ ngoragwo ngĩkĩũrũmbũiya na ngatigĩra maũndũ nĩ maikaire wega, ona ũtungata ũrĩa mwĩnaguo wa kũrĩa mũcatha no handũ ndĩrakĩmenya no tũgũkorwo tũgĩtwarana hamwe na ũtongoria wa kanitha ĩno, na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio Mwathani arogocwo. Ngwendete kuga atĩrĩrĩ, wa mbere, mwĩna kanitha mũthaka mũno mũno mũno. Kwĩragwo kĩngoro gĩtiĩkaga atĩa? Gĩtihotanaga. Na rĩu tondũ niĩ nĩ rita rĩakwa rĩa mbere rĩ, githĩ ti wega njuge kĩrĩa nyonire nĩ kĩngenirie? Ĩ, mwĩna kanitha mũthaka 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 mũno, na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio wĩra ũrĩa mũrutaga, ona ũrĩa Paũlũ erire Akorintho harĩa Korintho wa mbere mũrango wa 15 harĩa mũhari wa mũthia, nĩ ameraga atĩ ũndũ ũrĩa mwĩnogagia naguo, gwĩtungumania kũrĩa mwĩtungumanagia naguo, ti gwa tũhũ mũnyitaine na Mwathani. Koguo nĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, andũ a St Marks, mwĩna kanitha mũthaka mũno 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 mũno, na Mwathani athiĩ na mbere na kũgemia ngoro cianyu na mĩtũrĩre yanyu. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ ngwenda kũgweta, niĩ nĩ ndakenio mũno nĩ ũndũ wa presentation ĩrĩa yekwo haha ya madukani, na kĩrĩa gĩatũma ngenio nĩ presentation ĩyo nĩ tondũ wa rĩrĩ, kanitha noyo thothaitĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩthondeketwo nĩ ũndũ wa andũ arĩa matarĩ ayo. Andũ arĩa matuaga kahũa manyitanaga magathondeka thothaitĩ nĩgetha macira ũrĩa kahũa kao karĩkoragwo gakĩendio. Andũ arĩa matuaga macani mathondekaga thothaitĩ nĩgetha mamenye ũrĩa macani mao mekwendio. No kanitha noyo thothaitĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩthondeketwo ti ũndũ wa andũ arĩa me thĩinĩ wayo, no nĩ ũndũ wa andũ arĩa matarĩ thĩinĩ wayo. Na nĩkĩo na kwĩrĩkaga atĩrĩrĩ, atĩ kanitha ũtethaga arĩa morĩte nĩ kũra ũrĩte. Ona hau kanitha ũrĩa ũtethaga arĩa morĩte nĩ kũra ũkoragwo wĩkĩte atĩa? Nĩ kũra ũkoragwo ũrĩte. Koguo nĩ ũtungata wa mwanya mũno ũrathiĩ madukani, ona gũkorwo atĩ ona Ngai no egũthiĩ na mbere na kũgucĩrĩria andũ ake, nĩgetha ithuĩ twĩ thĩiniĩ tũtitonyete thĩiniĩ nĩgetha tũcokie mĩrango, tũtonyete thĩiniĩ nĩgetha tũcoke tuonie andũ arĩa me kũrĩa nja wega wa Ngai, na nĩgetha matuĩke a gũkorwo marĩ thĩiniĩ wa nyũmba ya ũhonokio. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda kwaria kiugo kĩa Ngai, na ngwenda kwambĩrĩra na kũria kĩũria kĩhũthũ mũno, na kĩũria kĩrĩa ngwenda kũria nĩ atĩrĩrĩ, no gũkorwo he mũndũ wiguaga ngumo yake na ũkaigua mũndũ ũcio maũndũ marĩa akoragwo namo, na ũtonga ũrĩa akoragwo naguo, na hinya ũrĩa akoragwo naguo, atĩ ũngĩtũngana nake gũtirĩ kĩndũ ũngĩmũhoya kwage. Akwagire atĩ mũndũ ũcio mũngĩthiĩ mũgomane nake, ona angĩkorwo nĩ sekondi ĩmwe mwagomana nake, mũndũ ũcio ũrĩa ũngĩmwĩra nĩ egũkũhingĩria. Ũcoke mũthenya ũmwe wĩ mĩhang'o-inĩ yaku rĩ, ona ũtekũmenya rĩ, ndĩrenda tũhũthĩre lift, ũtonye handũ lift-inĩ iria ciambataga nyũmba. Watonya lift-inĩ ĩyo rĩ, mũndũ ũcio ũcemanie nake lift-inĩ ĩyo, na tondũ wacemania nake rĩ, araumĩra floor ĩyo ĩngĩ, koguo wĩna sekondi nini mũno nake, na angĩkorwo hena ũndũ ũngĩenda kũmwĩra, no ũmwĩrire na ciugo cicokanĩrĩirio, tondũ wĩ nake sekondi nini nĩgetha ũtuĩke wa kũmwĩra ũguo. Na nĩ wacemania nake lift-inĩ, na nĩ ũramenya wega mũndũ ũyũ kũringana na ũhoti wake, mũndũ ũyũ kũringana na ũrĩa ũmũĩ, atĩ ũngĩmwĩra o ũrĩa ũkũmwĩra nĩ ekũhingia ũndũ ũcio. Na ngwenda ngũrie atĩrĩrĩ, ĩ hihi we rĩ, ũngĩra mũndũ ũcio atĩa? He mũndũ ũngĩkiuga atĩrĩrĩ, hĩ, ndĩ ndakena nĩ gũkuona na ndĩna Fuliza no nyende kũrĩhĩrwo nĩwe. He mũndũ ũngĩkiuga atĩrĩrĩ, na tondũ ndaiguire mũndũ ũyũ nĩ mũtongu rĩ, hĩ, ndĩna okoa jahazi ĩ, na nĩ nyengeretio mũno, ngwenda kũrĩhĩrwo nĩwe. He mũndũ ũngĩ ũngĩmũgeithia mwĩre atĩrĩrĩ, reke tũhũrwo selfie nawe ĩ, nĩgetha njĩrage andũ atĩrĩrĩ, nĩ twacemanĩtie nawe. O mũndũ o mũndũ hena ũrĩa angĩkorwo akĩmwĩra. No ndĩrenda tũgerie kũ-imagine na twĩre atĩrĩrĩ, tũngĩtuĩka nĩ twacemania na Ngai rĩ, na twacemania nake sekondi nini rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ tũngĩmwĩra ũndũ ũcio ũtũre ũtũkenetie? Niĩ hakwa ingĩmwĩra ũũ, ingĩmwĩra atĩrĩrĩ, nyita na guoko tũthiĩ nawe. Bwana asifiwe. Na ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa ngwenda gũkorwo ngĩaria mũthenya wa ũmũthĩ, kwĩra mwathani atĩrĩrĩ, niĩ Jehova ngwenda kũnyitwo guoko nĩwe tũtwarane nawe. Na nĩ tũinaga tũkauga atĩrĩrĩ, rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ, na Mwathi Jesũ, ũtine maingĩ tũngĩkĩrĩria. Twarana na Mwathi Jesũ, twarana nake, twarana na Mwathi Jesũ, twarwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, twarana na Mwathi Jesũ. Na no tũcokaga tũkauna tũkaina atĩrĩrĩ, ũkĩmenyana na Jesũ, mũnyitane guoko nake, mũkĩaria mũnyama wa ũgĩkena Jesũ, wamũmenya, wamũmenya, ukwendana nake kũna, ũrĩane mũthenya mwerũ, wamenyana nake. Rĩrĩa njũkire gũkũ rũcinĩ, njiguire kaĩ mwathani aikaraga gũkũ. Niĩ ndikĩrĩ wa gũkũ, na tokorwo ingĩkĩrĩ wa itũũra rĩrĩ no thamĩre kanitha ũyũ, no njiguire mwathani kaikaraga kũ? Niĩ njugire kaikaraga gũkũ. Na koguo ndĩrenda tũkorwo tũkĩwĩra atĩrĩ na tũkĩũria atĩrĩrĩ, rũgendo-inĩ rĩrĩa tũthiaga rĩ, ĩ nĩ tũtwaranaga na Ngai? Na kĩrĩa gĩtũmire ndĩmwĩre niĩ ingĩenda kũmũnengera guoko gwakwa tũtwarane nake nĩ rĩrĩ, no nyende tũtwarane nake, no rĩrĩa kũngĩkorwo kwĩ nduma-inĩ na ndirona ngore nĩ thire, ndamũtiga na thutha. Kana ngore atĩrĩrĩ, nĩ tũranirwo na njĩra ĩrĩa ndagera tiyo. No rĩrĩa anyita guoko, ona rĩrĩa gũtumanĩte maitho makwa matirona, akĩnyitĩte guoko. Ona rĩrĩa kwagĩa na ihuhũkanio nyingĩ mũno, akĩnyitĩte guoko. Ona rĩrĩa kwagĩa na maũndũ maritũ mũno mũno makĩria, akĩnyitĩte guoko. Ona rĩrĩa andũ aitũ mangĩndirika, akĩnyitĩte guoko. Na ũhoro wa kũnyitana na mwathani rĩ, ũhoro ũyũ wa gũtwarana nake rĩ, reke tũcoke thutha maandĩko-inĩ marĩa tũkorirwo tũgĩthomerwo, gũcokerithia maathani 28. Tũkoraga nĩ ciugo mwathani ararĩria ciana cia Isiraeli, na ciugo ici araciarĩria tondũ wa rĩrĩ, nĩ arerirĩria gũtwarana hamwe nao, nĩ arerirĩria kũmanyita guoko matwarane hamwe nao. No nginya angĩamerire atĩrĩrĩ, nĩgetha tũtwarane hamwe na inyuĩ rĩ, he maũndũ ingĩenda tũkorwo tũkĩhingia. Na twahingia maũndũ macio nĩ tũgũtwarana nake, na twatwarana nake nĩ tũkũiyũkia irathimo ciake. Na irathimo icio nĩcio ciarĩtio kuma kamwari ka mbere nginya harĩa tũthomeirwo na gũthiĩ na mbere hanini, na thutha ũcio gũcoka gũkaria ũhoro wa irumi na maũndũ marĩa mangĩkorwo magĩcemania na andũ igũrũ rĩa gũkwaga gũtwarana na mwathani. Nĩ ngenagio mũno nĩ kamũhari ga 12 tondũ karauga atĩrĩrĩ, Jehova nĩ agakũhingũrĩra kũndũ kũrĩa mũthithũ wake mwega wigĩtwo, naguo ũguo nĩ ta kuga igũrũ matu-inĩ, nĩgetha rĩkuragĩrie mbura ĩrĩa bũrũri waku ũbatairio nĩyo ihinda rĩayo rĩakinya. Atĩ ĩkuragĩrie mbura igũrũ rĩu rĩahingũrĩrwo rĩ, bũrũri waku mbura ĩrĩa ũbatarĩtio nĩ mwathani agatuĩka wa gũturĩria mbura. Na koguo tũraria ũhoro wa irathimo iria ciũkanaga na igũrũ rĩa gũtwarana nake, na nĩ tũcokire twerwo atĩrĩrĩ harĩa Efeso mũrango wa 2, harĩa twathomerwo kuma kĩambĩrĩria, twathomerwo kuma kamweri ga 11 nginya mweri wa 19, na nĩ kũririkanio Paulo araririkania kanitha wa Efeso. Ona ithuĩ tũgatuĩka na ihinda rĩa kũririkanio na tũkerwo atĩrĩrĩ, atĩ he hĩndĩ tũtarĩ aikari-inĩ, he hĩndĩ twataranagĩrio na ndũrĩrĩ, he hĩndĩ tũtangĩetirwo rĩtwa twĩtĩke, no nĩ ũndũ wa tha cia Ngai nĩ twatuĩkire a rũũru rwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na koguo nĩ ngwenda mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩũrania atĩrĩrĩ, niĩ nawe, rĩrĩa tũkoragwo tũgĩikara mũtũrĩre itũ rĩ, nĩ twĩciragia na nĩ twĩyũragia kana nĩ tũtwaranĩte na mwathani. Nĩ twĩyũragia ona rĩrĩa twakorwo twĩna igongona rĩ, mũndũ o wothe angĩkorwo na igongona na akorwo nĩ etĩte andũ, aikaraga arorete na thome nĩgetha one andũ arĩa aretire kana nĩ megũka. No ndikana nĩ twĩkĩraga mwathani harĩa invitation guest, atĩ nĩ tũratanya na nĩ tũrahoya mwathani agakorwo nĩ egũtũkĩra. Thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana citũ nĩ tũretĩkia atĩ Ngai nĩ agakorwo eho. Na nĩkĩo irathimo icio ci thĩinĩ wa gũcokerithia maathani, ũngĩcirora wega ciarĩtie ũhoro wa mũtũrĩre witũ wothe, cikaria ũhoro wa wĩra wa moko maitũ, cikaria ũhoro wa ũciari witũ, cikaria ũhoro wa ũrĩmi, cikaria ũhoro wa mahiũ, maũndũ marĩa mothe matũkoniĩ Ngai nĩ akoragwo e bata namo. Na koguo no ũkorwo wĩ gĩikaro gĩkĩ na we wĩ mũrĩmi, no ũkorwo wĩ gĩikaro gĩkĩ nĩ wĩra wandĩkĩtwo, no ũkorwo wĩ gĩikaro gĩkĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre, no ũkorwo harĩa ũrĩ rĩngĩ nĩ hĩndĩ ũraumire cukuru nĩ wĩra ũretha, he mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa haha tũrĩ nĩ hĩndĩ arethagathaga kũgĩa na mũciĩ ta mwarĩ wa ithe witũ, he mũndũ ũngĩ wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ rĩ nĩ hĩndĩ ciana ciake irathoma, na he mũndũ ũngĩ wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ rĩ ciana ciake nĩ ciothe nĩ igimarĩte na cikaumagara, aretwo cũcũ na guka. O harĩa hothe tũrĩ Ngai nĩ akoragwo akĩrirĩria gũtwarana hamwe na ithuĩ. Na koguo ũrĩa mwathani aratwĩra nĩ atĩrĩrĩ, tũngĩgĩa na ũhoro ũcio wa kũmũtambũrũkĩria moko maitũ na kũmwĩra atĩrĩrĩ, tũkwenda gũtwarana hamwe nake, tũnyitane guoko nake nĩgetha atuĩke wa gũtũkinyia bũrũri ũrĩa twĩriragĩria gũkinya. Niĩ ngwenda kwaria ũhoro wa maũndũ matatũ tu. Kĩhunjio rĩmwe nĩ gĩkoragwo kĩhana gĩthomo kĩa ngumbarũ. Wahota kwaria maũndũ maingĩ andũ makorwo matirĩ hamwe nawe. Rĩu koguo niĩ nyendaga kwaria maũndũ mahũthũ tu na maũndũ manini mũno, nĩgetha ona tũngĩkorwo atĩ nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa gũthagumia, nĩ tũgũkorwo tũkĩyũria nĩ atĩa mwathani atwarĩirie. Na ũndũ ũrĩa ngwenda tũkorwo tũkĩaria ndĩũthondekete thĩinĩ wa ndemwa ithatũ ciĩtagwo A. Na thĩinĩ wa ndemwa ici ithatũ nocio ngwenda tũkorwo tũkĩgayana nacio, na nĩndĩretĩkia Ngai nĩ egũtwarĩria thĩinĩ wacio. A ya mbere ndĩmĩtĩte na gĩthũngũ appetite. Appetite. Appetite na gĩkũyũ kĩhũthũ no njuge atĩrĩrĩ, nĩ kĩndũ kĩrĩa tũhanyũkaga tũkĩenda mũno kũrĩa, nĩ kĩndũ kĩrĩa tũrĩaga gĩgatũkenia, nĩ kĩndũ kĩrĩa tũiguaga twaumagara nĩkĩo tũkwenda gwĩkĩra thĩinĩ witũ. Na tũkĩaria ũhoro wa appetite rĩ, ta reke ngwĩre ũndũ ũmwe mwendo wakwa thĩinĩ wa mwathani. Rĩrĩa gwakĩa rũcinĩ tũnengagĩrĩrio thani ĩtarĩ kĩndũ. Rĩrĩa mwaka wambĩrĩria tũnengagĩrĩrio thani ĩtarĩ kĩndũ. Na thani ĩyo twanengererio ĩtarĩ kĩndũ rĩ, tũhanaga andũ mathire iruga-inĩ rĩrĩa rĩtagwo buffet. Iruga rĩrĩa rĩtagwo buffet rĩkoragwo rĩna nyũngũ cigĩtwo nyũngũ nyingĩ, na ũthiaga ũgĩkĩraga kĩrĩa ũkwenda, ũthiaga ũgĩkĩraga kĩrĩa ũgũkwenda kũringana na appetite yaku. Andũ arĩa mohĩgĩire na manacera maita maingĩ mathiĩ makore mbakũri icio ciothe cihingũrĩtwo, mambaga gũthiĩ mahĩtũkĩte, ona no wĩcirie ndarenda irio, ambaga gũthiĩ ahĩtũkĩte, no hĩndĩ arahĩtũka athiaga agĩikagia ritho, mbakũri ya mbere ĩna ngima, ya kerĩ ĩna nyeni, ona ndarekĩra, ya gatatũ ĩna mũkimo, ĩyo ĩngĩ ĩna kĩna, akinya harĩa mũthia agacoka akoya thani. Rĩu nĩ aramenya nĩkĩĩ kĩ mbakũri-inĩ icio ciothe. Na koguo thi mbakũri-inĩ ya mbere akora ngima akamenya atĩrĩ, ĩ nĩ ngũrĩa ngima kana ndikũrĩa. Akaririkana harĩa mũthia he ngũkũ onire, akamenya ngima ndiĩkũmĩrĩa. Agathiĩ hangĩ agakora nyeni, ah, ici nĩcio ndĩrarĩire hwaĩ, na harĩa hena nyeni ingĩ ndĩrona cihana kaũndũ kega na itarĩaga gwakwa kaingĩ, ndigũcirĩa. Koguo egũthiĩ agĩkĩraga thani-inĩ yake kĩrĩa gĩkũmũkenia, kĩrĩa araigua nĩkĩo aterĩgĩte, kĩrĩa araigua nĩkĩo ekũrĩa atuĩke wa gũkena. Na arĩkia gwĩkĩra irio icio acokaga agaikara thĩ agacirĩa. Ona thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩguo tũkoragwo tũgĩka. Rũcinĩ tũnengagĩrĩrio thani, kĩambĩrĩria kĩa mwaka tũnengagĩrĩrio thani, na ĩkoragwo wĩ wĩra witũ kũmenya nĩkĩ tũkũihũria thani-inĩ ĩyo, na twaikara thĩ nĩkĩo tũcokaga kũrĩa. Na koguo no ũkorwo nĩ wanengerwo thani rũcinĩ, na wanengerwo thani ĩyo rũcinĩ rĩ, nĩ ũgũcemania na andũ matakwendagĩra wega, nĩ ũgũcemania na andũ mehũthĩra ya gũcinũrana, nĩ ũgũcemania na andũ megũkwĩra kiugo gĩa gũgwaka, nĩ ũgũcemania na andũ megũkũrora. Nĩ ona ũngĩhumba wega atĩa gũtiriaga mũndũ kuga ta mũrore. Ĩĩ, ona ũngĩka wĩra na ũngĩka wega atĩa andũ no matiriaga mahĩtia. Na koguo thani ĩyo rĩ, kĩrĩa tũgwĩkĩra nĩ itua ritũ, na kĩrĩa tũgwĩtĩkĩria gĩtonye ngoro-inĩ citũ nĩ itua ritũ, rĩtwa rĩrĩa tũgwĩtwo twĩtĩke nĩ itua ritũ, maũndũ marĩa mothe tũkwĩrwo matũkoniĩ na tũmetĩkie nĩ itua ritũ. Na nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ, ũngĩcemania na mũndũ akũrume kiugo gĩtarĩ kĩega, akũrume kiugo gĩtarĩ kĩega, tũhũthĩre nyamũ iria tũkoragwo nacio mũciĩ. He nyamũ ĩrĩa yanagia, githĩ mũtiakĩmĩona, ĩrĩa ĩikagĩrio mahuti na nĩ tũcokaga tũkamĩkama, githĩ ndũrokĩmĩona? Nĩ wamĩona? Ũngĩcemania na mũndũ agwĩte nyamũ ĩyo rĩ, nĩ itua rĩaku na rĩakwa kũmenya atĩ niĩ ndirĩ nyamũ ĩyo, ũcio nĩwe ũrona ũguo, no tondũ Ngai nĩwe wanyũmbire na ti nyamũ ĩyo mbaga rĩ, niĩ ndigũtindanĩrĩra nake na ngũthiĩ na mbere na rũgendo. No he mũndũ ũngĩ ĩ, angĩthiĩ etwo nyamũ ĩyo ĩ, wacemania nake rĩ, wamwĩte nyina ng'ania wĩ mwega, handũ ha gwĩtĩke rĩ, akania wĩ mwega muu, kaĩ ũtararia muu. Ũkĩmũria atĩrĩrĩ, ĩka kũrathiĩ atĩa? Ĩ tuma na nyina wa ng'ania njĩta nyamũ ĩyo, nĩkĩo ndĩrania ta tayo. Tondũ nĩ itua ritũ gwĩtĩkĩra maũndũ marĩa tũkũreka ngoro citũ cirĩe, nĩ itua ritũ kũmenya kĩrĩa tũngĩkorwo tũgĩ-consume na tũgĩkĩra thĩinĩ witũ. Nĩ itua ritũ rĩa gũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa tũrathiĩ na mbere na rũgendo rĩ, maũndũ marĩa tũngĩkĩra na tũngĩbidi ngoro citũ nĩ tũkoragwo tũhetwo kĩhoto gĩa gwĩtĩkĩra na gĩa kũrega. Ĩ nĩ maũndũ marĩkũ tweng'agĩrĩra rĩrĩa rũcinĩ gwakĩa? Nĩ maũndũ marĩkũ tweng'agĩrĩra rĩrĩa mwathani atũrathima? Nĩ maũndũ marĩkũ tweng'agĩrĩra rĩrĩa hena mweke wa gũtungata? No tũkorwo nĩ tũretwo tũtungate, no he maũndũ marĩa tũngĩkorwo nĩ twĩkagĩrĩra kĩo. Nĩ maũndũ marĩkũ macio tũkoragwo tũgĩkĩra thĩinĩ wa ngoro citũ na thĩinĩ wa meciria maitũ? Gĩthomo-inĩ gĩa gĩthũngũ heanire rũgano, na rũgano rũu rwarĩ rwa kahĩĩ kamwe kanini. Kahĩĩ kau rĩrĩa makoragwo mena ithe, nĩ gathire gwĩ ithe na gakĩra ithe ũndũ warĩ wa kũgegania mũno. Gakĩra ithe atĩrĩrĩ, awa, thĩinĩ wa ngoro yakwa rĩ, niĩ ndĩraigua kahena ngui igĩrĩ irarĩana. Ndĩrenda wone kahĩĩ kanini, nĩkoĩ ngui nĩ irĩanaga. Thĩinĩ wa ngoro yakwa rĩ, ndĩraigua hena ngui igĩrĩ cireka atĩa? Cirarĩana. Kahĩĩ kau gakĩũria ithe atĩrĩrĩ, we ũgĩciria rĩ, ũrona karĩ ngui ĩrĩkũ ĩkũhũra ĩrĩa ĩngĩ? Hĩndĩ ĩyo menya ithe ona ndaramenya ngui icio cihana atĩa, ona ndaramenya ũrĩa cigana, no kahĩĩ gaka nĩ karenda kuona baba wao ũrĩa angĩkorwo agĩciria ũndũ ũcio. Baba wao akahagũkĩire agĩkera atĩrĩrĩ, ngũkwĩra atĩrĩrĩ mũriũ, ngui ĩrĩa ũkũhe irio nyingĩ nĩyo ĩkũhũra ĩyo ĩngĩ. Na noguo mĩtũrĩre itũ ĩhana. Kĩrĩa tũheaga irio maita maingĩ nĩkĩo gĩtũmaga tũtuĩke andũ arĩa tũtuĩkaga. Angĩkorwo ngoro citũ tũciheaga maũndũ ma gũkorwo atĩ nĩ tũgũikara tũkĩmenaga, tũgũikara twĩmenete. Angĩkorwo ngoro citũ tũciheaga maũndũ ma gũtwĩkĩra hinya tũgĩthiĩ na mbere na rũgendo, na hĩndĩ ciothe rĩrĩa kwĩna mahoya nĩ tũrĩũkaga, hĩndĩ ciothe rĩrĩa kwĩna mweke wa gũtungata nĩ tũrĩkoragwo twĩho, hau noguo tũgũthiĩ na mbere na gũkũra. Kĩrĩa tũheaga ngoro citũ nĩkĩo gĩtũmaga tũkorwo tũrĩ andũ a mũthemba ũrĩa tũkoragwo tũrĩ o. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, na gĩthũngũ ndĩwĩtĩte appearance. Appearance. Appearance no tũtaũre tuge nĩ mũhiano kana mũhianĩre. Na tũkĩaria ũhoro wa mũhianĩre ngwenda tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mothe twĩkaga kũringana na ũrĩa twĩkuaga, kũringana na ũrĩa twĩhumbaga, kũringana na ũrĩa twaragia, Tũkoragwo tũkĩonania mũhianĩre ũhana na njĩra fulani. Na nĩkĩo na haha tũngĩgweta hihi ateti arĩa tũĩ, o mũteti agwetwo nĩ tũmenyaga maũndũ marĩa tũmũnyitanagia namo. Na koguo na thĩinĩ wa mĩtũrĩre ĩrĩa tũraikara rĩ, na tũraria ũhoro wa kũiyũkia irathimo cia Ngai, tũraria ũhoro wa gũtwarana nake, tũraria ũhoro wa kũnyitwo guoko nĩwe, nake Mwathani nĩ aratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ atũmbĩte na mũhianĩre wake. Na ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa thĩ ĩrenda kuona Ngai, nĩ niĩ ĩrĩonaga. Rĩrĩa mũndũ ũrĩa tũikaranĩtie nake angĩrirĩria kuona Ngai, nĩ niĩ arĩroraga. Rĩrĩa mũndũ ũrĩa kana mwana ũrĩa ndĩ nake mũciĩ arerirĩria kũmenya mũno maũndũ ma Ngai, nĩ niĩ arĩroraga. Na mũhianĩre ũrĩa arĩonaga nĩguo ũkũ-determine kana ndĩna Ngai thĩinĩ wakwa. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ mũhianĩre wao tuonanagia rĩrĩa twakorwo nĩ tũkũrutĩra Ngai wĩra. Nĩ mũhianĩre wao tuonanagia rĩrĩa twakorwo twĩna maũndũ me mbere itũ, ona maũndũ mangĩ ma gũtũhatĩrĩria, tuonanagia mũhianĩre wao. Tuonanagia mũhianĩre wao. Na andũ monanagia mũhianĩre wa ithe wao. Andũ monanagia mũhianĩre wa mũciari wao. Na koguo Ngai agĩtũmba, na agĩtũmba tũkorwo tũmũhana, atũmbaga na gĩtũmi gĩa gũkorwo atĩrĩrĩ, atĩ nĩ tũrĩonanagio riri wake twĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Nĩ maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere ona kaũntĩ ĩno ya Kiambu. Maũndũ marĩa hihi makoretwo makĩarĩrĩrio nĩ marĩa marahanĩkire itũũra rĩrĩ rĩa Nyathũna. Maũndũ ma gwĩkĩra andũ kĩeha na maũndũ maritũ mũno. Na ngakorwo ngĩyũria atĩrĩrĩ, tondũ acio no akristiano aitũ rĩ, rĩrĩa makorwo mena moritũ rĩ, matũrora rĩ, nĩ monaga Ngai thĩinĩ witũ, kana matũroraga makona andũ mekũmatuĩra cira? Nĩ matũroraga ũguo makaiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa ndĩragerera rĩ, nĩ ngweng'era gwĩ ithe wa ng'ania, na ithe wa ng'ania ndamũhe ũhoro wakwa, nĩ ekũnyũmĩrĩria na nĩ ekũndeithia. Nĩ mũhianĩre wao tuonanagia thĩinĩ wa mũtũrĩre. Atũmwo 4 kamweri ga 13 cikoragwo ciĩ ciugo ciaririo nĩ ũndũ wa atũmwo a Kristo marĩ gwĩtwo Petero na Johana, rĩrĩa mathire makĩnyitwo na magĩikio korokoro-inĩ igũrũ rĩa gũkorwo atĩ nĩ mahonia kĩonje kĩrĩa kĩarĩ harĩa nja wa hekarũ. No nĩ ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ na rĩrĩa marorire andũ aya, makĩmenya andũ aya ti athomu, makĩmenya andũ aya matirĩ maũndũ manene, no nĩ ũndũ wa ũrĩa momĩrĩirie, maigire andũ aya no nginya makorwo nĩ a thiritũ ya Kristo. Atĩ thĩ no ĩtũrore yuge nĩ ũndũ wa mĩkĩre itũ ya maũndũ, nĩ ũndũ wa ũrĩa tũrũgamaga na wĩra wa Ngai, nĩ ũndũ wa ũrĩa tuonanagia wendo, nĩ ũndũ wa ũrĩa tũkoragwo tũgĩka maũndũ, andũ aya no nginya makorwo nĩ akristiano. Rita rĩa mbere rĩrĩa andũ metirwo akristiano nĩ kũnyũrũrio manyũrũragio. Nĩ kũnyũrũrio manyũrũragio. Meragwo ta moni, ta rorai aya, maretwo ta Kristo, akristiano aya. Nao magĩtĩkĩra ithuĩ tũrĩ akristiano, tondũ ithuĩ tuonanagia mũhianĩre wao wa Kristo. Nĩ mũhianĩre wao tuonanagia thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ũndũ wa gatatũ na wa mũthia, na nĩguo ngwenda kũrĩkia naguo rĩ, nĩ ũrĩa njĩtĩte association. Association. Association no njuge atĩrĩrĩ, nĩ thiritũ irĩkũ tũkoragwo twĩ nacio? Nĩ andũ arĩkũ na nĩ andũ arĩkũ tũkoragwo tũgĩta aruna? Nĩ andũ arĩkũ acio tũkoragwo hĩndĩ ciothe nĩo twĩ nao twĩ nao? Mũgĩkũyũ nĩ aigire mũcera na mũkũndũ ekaga atĩa? Mũcera na mũkũndũ akũndũkaga ta kĩ? Take. Ũndũ ũmwe ũrangenirie hĩndĩ ndĩrathomaga ngathĩti ya ciumia igĩrĩ thiru, ngathĩti ĩyo yaugire atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ tũkoragwo tũrĩ average ya andũ atano, andũ arĩa tũtindanagia nao. Atĩ ũngĩtara andũ arĩa mwĩ ndũgũ mũno nao, andũ arĩa mũceranaga nao, andũ arĩa mwaragia mũno nao, andũ acio atano, wĩke average, average nĩ kũgaya andũ acio atano ũgae na ithano, hau nĩho tũkoragwo tũrĩ. Na koguo andũ arĩa tũceraga nao nĩo monanagia tũrĩ kĩndũ kĩhana atĩa. Andũ arĩa tũtwaranaga nao na tũkoragwo twĩ ngwatanĩro rĩ, nĩo makoragwo makĩonania atĩrĩrĩ, ithuĩ tũkoragwo tũrĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ. Rĩrĩa tũrathiĩ na mbere na mĩtũrĩre itũ, rĩmwe nĩ tũhiũhaga kwaga kwĩyũria ciũria, ĩ nũ ũcio ngoragwo njĩtĩkĩtie mũno, ĩ nũ ũcio ngoragwo ndĩhokete mũno. Na nĩho ngugaga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa gĩthomo gĩa gĩthũngũ, nĩ tũgĩaga na mũgeni, he mũndũ ũngĩigua nĩ agũcerera, mũndũ ũcio tondũ nĩ ũmũĩ na nĩ ũrĩa mwanatwarana nake, ũhanyũkaga nĩgetha ũmuonere nja ya kĩhingo. Ndũrenda aingĩre, ĩ ũcio ti wa thiritũ yaku na ndũrenda amenye maũndũ maku, ũhanyũkaga, hĩ nĩoka kũnyona, mwĩre njeterere hau, ũkahanyũka ũgathiĩ kĩhingo-inĩ, mũgakĩarĩria nja wa gate. Na he mũndũ ũngĩ ũkũigua nĩ acera ĩ, ũkiuge atĩrĩrĩ, nĩ aingĩre kĩhingo-inĩ, Na niĩ nyume nja, no tuonanĩire nja, tondũ mũndũ ũcio ndirĩ ndĩramũiyũkia na tũtirĩ tũrakinya handũ tũngĩtuĩka atĩrĩrĩ, nĩ ngũmũhingũrĩra mũrango wa gwakwa. Na he mũndũ ũngĩ ũngĩũka atĩ mũndũ ũcio nĩ nguga ahingũrĩrwo metha-inĩ, no gũtirĩ handũ hangĩ angĩkĩra. No he mũndũ ũngĩ atĩ nĩ egũka gwakwa acere, aigue na freedom, ona enda kũrara arare, enda gũthiĩ riko nĩ egũthiĩ, na maũndũ mahana ũguo. Nĩ andũ arĩkũ tũkoragwo tũhingũrĩire mĩrango thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ? Nĩ andũ arĩkũ tũkoragwo atĩrĩrĩ atĩ mangĩtwĩra ũndũ, mũndũ ũcio nĩ tũkũmũigua? Nĩ andũ arĩkũ acio tũkoragwo tũhingũrĩire mĩrango thĩinĩ wa ngoro citũ na thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ? Tondũ andũ arĩa tũtwaranaga nao nĩ matũmaga tũmenyeke tũrĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ. Ũndũ ũmwe njugaga nĩ atĩ mũtũrĩre-inĩ waku kana mũtũrĩre-inĩ wakwa, ũngĩkorwo ndũrĩ wahĩngĩcana na ngoma, nĩ ũgwati. Na nĩũĩ nĩ ũgwati nĩkĩ? Nĩ kuonania mũrorete njĩra ĩmwe nake. Ndirikana wanyita hau. Ũngĩikara matukũ maku na gũtirĩ handũ ũcemanagia na mathĩna, gũtirĩ handũ ũthiaga ũkahĩngĩcana na caitani, gũtirĩ handũ ũcemanagia na moritũ mũtũrĩre-inĩ, wĩmenyerere kwaga gũkorwo mũthiĩte njĩra kĩ? Njĩra ĩmwe nake. Tondũ rĩrĩ, mũgĩtwarana na mũgĩthiĩ njĩra ĩmwe na mũndũ rĩ, no mũhĩngĩcane? Aca, inyuothe mũkĩrorete kũndũ kũmwe. No ũngĩkorwo kũrĩa ũthiaga nake ti kwa athiaga, nĩ mũikaraga mũgĩcemanagia na mũkĩhĩngĩcanaga, ũkĩmenya atĩrĩrĩ, mũtirĩ njĩra ĩmwe nake. Na nĩkĩo nyanjĩrĩirie na kuga atĩrĩrĩ, niĩ hakwa ingĩrirĩria kũnyitwo guoko nĩ Ngai, tondũ nĩ ndĩramenya ndanyitwo guoko nĩ Ngai nĩ ndĩkinya kũrĩa thiaga. Nĩ ndĩramenya ndanyitwo guoko nĩ Ngai, ona njemanie na mathĩna marĩkũ, no ndĩtorania, tondũ nĩwe ũnyitĩte guoko. Ona ti nĩ ndĩmũnyitĩte, nĩwe ũnyitĩte, tũkanyitana. Na koguo nĩ ngũcemania na moritũ, nĩ ngũcemania na maũndũ manene mũno, no nĩ ngũikara ngĩmenyaga atĩrĩrĩ, Ngai we mwene nĩ arĩtuĩka wa kũhotanĩra. Tũkĩaria ũhoro wa irathimo cia Ngai na wathĩki, na tũkĩaria ũhoro wa kũnyitana moko na Mwathani, nĩ ngwenda twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ tũkoragwo twĩnyitithanĩtie namo? Na nĩ maũndũ marĩkũ tũkoragwo twĩyohithanĩtie namo? Nĩ marĩkũ tũkoragwo twĩrigicĩte namo? Tondũ macio nĩmo matũmaga tũikare mũtũrĩre ũrĩa tũikaraga. Ngwenda kũrĩkia na rũgano rũtarĩ hihi rũgeni na amwe aitũ, na rũgano rũu rũkoragwo rwĩgiĩ mũthuri ũmwe. Mũthuri ũcio ndĩtĩkagia hihi kwakĩrĩ mweri ta wa Januari. Januari, ũndũ ũmwe ũngenagia na Januari, andũ othe makoragwo magĩkaya thĩna wa mbeca. No ti kuga atĩ mĩeri ĩno ĩngĩ yothe tũkorwo na mbeca cihuhire mũhuko, no nĩ twendete kũigĩra Januari kĩgenyo. Ĩĩ ti atĩ mĩeri ĩno yothe ĩngĩ yothe tũkorwo twĩhuhire mbeca mũhuko, no Januari, Januari ndĩrĩ mũnyaka. Rĩu nĩ ndĩciragia mũthuri ũyũ nĩ gwakinyire handũ akĩrora akĩona maũndũ nĩ mamũtindĩkire mũno, na arora nja gwake onire kĩrĩa enakĩo no kagombe. Na ng'ombe ĩyo nĩ amĩrorire akiuga atĩrĩ, ĩno tondũ nĩyo ndĩnayo, ĩno nĩyo ngwendia, na nĩgetha ĩngwamũre maũndũ marĩa ndĩkĩrĩ namo. Na koguo mũthuri ũcio nĩ akĩharĩirie na akiuga, ng'ombe ĩno na ndikũmĩenderia broker, ng'ombe ĩno na ndikũmĩenderia andũ arĩa magũraga makĩendie, ngũmĩtwara gĩthĩnjĩro niĩ mwene nĩgetha thiĩ ndĩmĩendie na yume mbeca njega. Koguo nĩ gwagĩkĩire mũthenya wa ng'ombe kwendio. Mũthuri ũcio nĩ akĩohire ng'ombe yake ngingo na mũkanda na agĩkĩmĩnyita na magĩgĩthiĩ gĩthĩnjĩro. Ĩĩ, agĩkĩmĩthaitha, ndiũĩ ũrĩa ciĩtagwo, no o ng'ombe he ĩrĩa ĩthaithagwo na rĩtwa rĩayo. Agĩkĩmera nguno, tũthiĩ, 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 ĩĩ, tũthiĩ, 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 nayo ĩgĩkena mũno, na magĩkĩanjia thabarĩ na magĩgĩthiĩ. Magĩthiĩ, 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 merekeire harĩa gĩthĩnjĩro kĩarĩ. Ng'ombe ĩno tondũ rĩu nĩ yagĩthire ĩgakinya handũ ĩkahũta, ĩkenda kũrĩa indo ciĩ mĩgũnda-inĩ, yathiĩ yakora handũ hena rũĩ ĩkenda kũnyua. Mũthuri ũyũ nĩ anogire nĩ ũndũ wa ũguo amĩnyitĩte na moko, akĩoya mũhĩndo ũrĩa, akĩhotora njohero, agĩkĩra ng'ombe atĩrĩ, rĩu nĩ hĩndĩ tũgũthiĩ, rĩu ti rĩrĩa ngũgũthaithaga, ngũthiĩ ngũtongoretie, na akĩohereria mũkanda wega njohero, ũndũ ũtekuohoka. Ndĩrenda wone ũrĩa twĩkaga mũtũrĩre-inĩ. Akĩkundĩka mũkanda njohero na agĩtongoria ng'ombe marorete gĩthĩnjĩro. Nao acio makĩhũra kona, magĩgĩthiĩ, magĩgĩthiĩ. No rĩrĩa makuhĩrĩirie gĩthĩnjĩro, hena ũndũ ũgwati mũnene mũno wahanĩkire. Ng'ombe ĩyo rĩrĩa yaiguire mũrukĩ wa thakame, ĩkĩmenya kũrĩa yathiĩ, nayo ĩkĩmenya niĩ ndũnjũĩ. Wandehe gũkũ ũthĩnje nĩgetha we wone mbeca, muoyo wakwa ũthiĩ ũguo, ĩkĩmenya ndĩgwĩtĩkĩra. Ng'ombe ĩyo yahũrire about turn, na ĩkĩeng'era na ĩkĩũra biũ ĩthiĩte. Ndĩrenda ũririkane mũthuri ũyũ hena ihĩtia ekire, ekundĩkire mũkanda njohero. Ekundĩkire mũkanda njohero. Rĩu koguo ng'ombe ĩno yamũguthũra na yanyitia njĩra, Ũndũ ũrĩa tu wakĩrĩ ho nĩ nake amiume thutha eng'erete. Ndĩrenda wone maũndũ nĩ magarũrũkana. Ũyũ nĩwe ũgũtongoretie ng'ombe ĩmĩtwarĩte gĩthĩnjĩro, no nĩ kwagarũrũkana. Na nĩ ndĩciragia mũthuri ũcio no akĩmũrathime na kamwĩrĩ. Rĩu ndĩrakĩenda wone mũthuri e thutha wa ng'ombe athiĩte ihenya rĩnene mũno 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 mũno. Rĩu rĩ, ng'ombe ndĩũĩ njĩra, koguo yakora handũ ĩngĩtuĩkanĩria rũgiri, ĩgatuĩkanĩria ho. Yakora handũ ĩkũgera mũgũnda, ĩkagera ho. Mũthuri nĩ ũcio thutha wa ng'ombe, thutha wa ng'ombe, ona ndĩrenda kũmenya kũrĩa kwĩna njĩra. No mũthuri ũyũ nĩ athiaga agĩkayaga, akĩrĩraga, akĩraga andũ atĩrĩrĩ, woi mũtindeithie, woi mũtindeithie. Nao andũ mamwĩraga ũndũ mũhũthũ, ithuĩ no tũgũteithie, amba wĩyohore mũkanda njohero. Amba wĩyohore mũkanda njohero. Na thĩinĩ wa mũtũrĩre tũkoragwo twĩrigicĩte maũndũ njohero. Tũkarora kanitha tũkaiga kanitha ndũratũteithia, tũkaiga andũ aitũ matiratũteithia, arata akwa matirandeithia. No ihĩtia rĩrĩa twekire nĩ maũndũ marĩa twekundĩkire namo. Na twekundĩkaga na kĩ? Wa mbere, appetite, maũndũ marĩa twĩkĩraga thĩinĩ witũ. Wa kerĩ, twĩkundĩkaga na gũkorwo atĩrĩrĩ, atĩ mũhianĩre ũrĩa tuonanagia na gũkorwo atĩ tũtionanagia mũhianĩre wa kũgana Kristo, tũgakorwo nĩ tũgwĩkundĩka. Na wa mũthia, tũgekundĩka na andũ arĩa tũkoragwo tũgĩcera nao. Ĩ hihi nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩkorwo twĩkundĩkĩte namo mũthenya wa ũmũthĩ? Mũndũ wa Ngai, niĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, irathimo iria Ngai aigĩte mbere itũ nĩ nyingĩ mũno. Maũndũ marĩa Mwathani atũigĩire mbere itũ nĩ maingĩ mũno. It is just a matter of gwĩkundũra ikundi iria tũngĩkorwo twĩkundĩkĩte na nĩgetha tũtuĩke a kũiyũkia irathimo cia Ngai. Nĩngwenda tũinamie mothiũ maitũ na nĩgetha tũgĩe na ũhoro wa kũhoya. Na nĩgetha tũgĩe na ũhoro wa kwĩra Mwathani atĩrĩrĩ, nĩ atũteithie na atũhe wega wake, nĩgetha rĩrĩa gwakĩa rũcinĩ tũkoragwo atĩ ngoro-inĩ citũ nĩ tũrĩkĩraga maũndũ marĩa megũtũma tuone muoyo wa tene na tene. Mũhianĩre witũ nĩ ũrĩonanagia riri wa Kristo. Mũhianĩre witũ nĩ ũrĩonanagia atĩ tũrĩ ake kũna. Na wa gatatũ, thiritũ iria tũrĩigaga nĩ thiritũ cia gũtũma tũiyũkie irathimo cia Ngai, nĩ thiritũ cia gũtũma tũkorwo nĩ tũgũkinya muoyo-inĩ, ona tũkorwo nĩ tũgwĩka wendi wa Ngai, nĩgetha rĩtwa rĩake rĩambarare na rĩgocwo. Jehova Ngai, nĩ tũgũgũtĩa na nĩ tũgũkwambararia. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa mweke ũyũ tũreheire nyũmba-inĩ yaku tũigue kiugo gĩaku. Na kiugo gĩaku Mwathani Jehova Ngai gĩtũkagĩra na njĩra itiganĩte, o njĩra ĩrĩa andũ aku makĩigua. Reke Mwathani Jehova Ngai gĩkorwo atĩ nĩgĩgũkora handũ hanoru ngoro-inĩ citũ, tũtuĩke a kũiyũkia irathimo ciaku, tũikare mũtũrĩre wa kũgũgocithia na marĩa mothe tũngĩgũkorwo tũgĩka. Nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru. Amen. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa iheo ici. Twakũgatha Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe tondũ wa wega na ũtugi waku Ngai, na makĩria nĩ tondũ wa kiugo kĩu watwarĩria nakĩo. Na ũtũteithia kũnyotagĩra na kũhũtagĩra Mwathani maũndũ marĩa magũkoniĩ na marĩa megũtũteithia tũgakinya muoyo-inĩ ũrĩa ũtathiraga. Tũteithie Mwathani andũ matuona makonaga irathimo iria ciĩ thĩinĩ witũ Mwathani, na Mwathani ũtũteithie gũkoragwo tũgĩtwarana na thiritũ ya andũ arĩa endi Ngai, na Mwathani tũhingagie na twĩkage marĩa magĩrĩire nĩgetha ũgatũrathima. Indo ciothe njega ciumaga moko-inĩ maku, na ici twarehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai nĩ imwe cia iria ũtũrathimĩte nacio, twarehe na nĩgetha irute wĩra wa kũmemerekia ngumo yaku gũkuhĩ na kũraya. Twakũhoya Mwathani ũciũkie ũcirathime na ũcitũme wĩra-inĩ waku Ngai, na ithuĩ wĩtĩkĩre gũtuongerera nyingĩ Mwathani cia mabataro maitũ na nyingĩ cia kũrehe thĩinĩ wa ũtungata waku Mwathani. Ũrorathima mawĩra marĩa tũrutaga ma kwandĩkwo, ũrathime biacara citũ, ũrathime Ngai Ithe witũ ona mĩgũnda itũ, na kũrĩa kũngĩ guothe ũtũrathimĩte Mwathani twĩonagĩra ũteithio kuo. Makĩria Mwathani, arĩa matarĩ mawĩra ũmaririkane na ũmeke wega, arĩa mahinyihĩirwo ũmongerere na ũmarathime, acio marwarĩte makaremwo kwĩrutĩra wĩra Mwathani ũmahonie nĩgetha mathiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa ũmahete. Rĩu Mwathani, ĩtĩkĩra gũtũrathima na ũthiĩ na mbere gũtwĩka wega, na makĩria Mwathani wĩra-inĩ waku Ngai tũrotũra tũtongoragio nĩwe na ũtũrathimage. Twakĩhoya Mwathani ũthiĩ hamwe na ithuĩ na mbere na ũtũtongorie maũndũ-inĩ maitũ mothe, nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, amen. Tũkwenda kwĩneana moko-inĩ maku Mwathani, macio maiyũrĩte hinya na ũhoti, nĩgetha we ũtũnyitage Ngai, ũgatũtongoria, ũgatũmenyagĩrĩra tũgĩthiĩ mĩikũrũko-inĩ ona tũgĩthiĩ mĩambato-inĩ, rĩrĩa twĩ ruo-inĩ na rĩrĩa twĩ gĩkeno-inĩ. Mwathani, ithuĩ tũkwenda kwĩyohania nawe. Tũteithie Ngai kwĩyohora kuma kũrĩ maũndũ marĩa mothe twĩyohanĩtie namo makagiria tũkinyĩrwo nĩ wega waku, na twagũthaitha nĩgetha Ngai tũririkane atĩ kiugo gĩaku kĩratwĩra wokire nĩgetha tũgĩe na muoyo na tũgĩe naguo kũna. Twĩrirĩrie kũgĩa na muoyo ũcio na gũtwarana nawe, twetereire mũthenya ũrĩa mũnene Mwathani ũkaguũranĩrio, nĩguo tũthiĩ tũkagae muoyo. Twarana hamwe na ithuĩ mathaa marĩa matigarĩte ma mũthenya ũyũ, ona ũtũtongorie mawĩra-inĩ maitũ mothe wiki ĩno twaingĩra, na ũreke gĩkeno na thayũ ona ũgima mwega wa mwĩrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro cituĩke igai ritũ, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai onake Mũrũ wake Jesu Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ inyuothe kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ. Roriai ngoro cianyu na igũrũ. Ĩ kũu nĩkuo ũteithio wa witũ umaga. Ngai amũrathime na amwĩke wega, mũgĩe na kiumia kĩega kĩna ũhotani nginya tũkonana rĩngĩ. Mwathani atũhe mahinda mangĩ ma kuonana, na tũkũina rwĩmbo namba 307 mabuku-inĩ marĩa merũ, na nĩ rwĩmbo namba 238 mabuku-inĩ marĩa makũrũ, nĩruo rwĩmbo rwitũ rwa kuma.